akahurira thimu akanjira reke ngugurire kahua ndimuonie uria ndamenyire kuria nani ciana ciakwa ikuria kio. Haria thina ukagira nigetha twari horo wa monetization ndiritu na reke ni wangenia ni kunjita nigetha riu twariririe ndeto iyo. Twari horo wa mbeca. Twari horo wa mbeca. Mindset iria egiragia andu mahote ku monetize yukaga kuma miena iri. Mwena umwe ni the general population matire mahota gwiciria ati no urihwo ni kumenya. Murata wakwa turutaga wira nake anjira atiriri riria rire mamu wao ni aritaya ni resign wira kuma bengi mamu wao akimuria urathi gwika atia ndathi kwaragiria andu riu no urihagwo ni kwaria riu urirutaga ku mbeca akemware ni ndirihagwo ni kwariria andu. Uhoro wa mindset magitura muno mamu wao arigagwo muno riu uyu arutaga kumbia no arona no arathi mbere muturire nginya muthenya mwagitwo handu kwariria andu a corporate kumathomithia emotional intelligence. Etire mamu wao akimwira mamu toka udware handu magithia akimura ikara hari riu akirorera muiritu wake in action. Mathi gari ni akimura ici mbeca iria ndari akimuria ithaa rimwe waneo mbeca ici ciothe. Riu hau niho ambiririe muciari ambiririe gwiciria haya na ni takoragwo na wira ni ndatiga wira kuria ugo ndakirutaga ri ni ndae na wabici Westlands no aciari akwa mati ni marigagwo muiritu ni kwarutaga wira ni wega muno na ni tukenaga ni kumenya ati ni arenda kumenya mwari wake muri wake ni kiareka. Ona no igwa Churchill akiuga mamu wa turamu nduthi wa bewe the wira we akamwani ni ndewira witagwo laugh industry. Kamurio we wikarago gwo gatheki andu kari urihagwa atia tondu magikura mathomithagio uthie thukuru urikie wandikwo wira uikare ko wira miaka anga 50 ucokere retire uheo pension riu wanjiririe ku enjoy maisha wa miaka 65. Ithu na ithu twaingira system ini tugithomithio aca ika maundu macio mothe no ono kionaga mbeca ri try and live hapa na pale ukara kama maisha ke geterere retire. Riu generation ye ko thaici ri o matire no horo cio akawa thoma one wira o meno horo wa ona gia skill kana urute wira nigetha ukorwo na expertise nigetha uthie wakire andu angi wira no wakira andu angi wira no makurihe. So dauga maundu macio mahitanaga ni undu wa maundu maya ati andu aria general population matira understand ukurihwo atia na niki tondu nduri wakiri nduri mwarimu ri nduri engineer ri nduri ndagitari ri wiki na ndukiri consultant. Riu hau niho ndokire ngira andu nigetha urihwo ni undu ogwo we na ni very important mwarimu ni nyonaga andu magiuka na PhD ciake na maundu make makanjira nie ni ndiranjiririe wira ndirauruta miaka 3 wira ni wahingwo niki kirathire wrong ngamura reke tuone niki urendagia ndari clear. Arali na biashara ya car wash arali na ya Uber arali na ya ino ni product kogo ingenda kwendia thimu ino ri ngura customer ino itagwo Samsung S23 na ina features 1 2 3 4 na ndinamiendia ciringi ngiri ciganona. Knowledge na expertise ri ngumiendia atia haria twikaga mahetia riu hau niho number 2. Number 1 ni mindset ya andu matiraerewa andu mara monetize atia. Oga general population. General population. They have no idea. They have an idea but they don't understand how. The how. The how. Tariu last week ni turari na mundu urutite wira global NGOs. Gutire undu ono mwe wa NGO atoi. Sharp mind. Sharp. No haria aikarite guru urajuragie riu wira ni wathira. Ni ukiune na kuwira urathirire. Riu gwika atia. Ni ndamuthikiriria ndarora CV yake ngauga uina ri kweno ni yakwa. PhD after PhD, degree after degree, experience after experience. Gutiri bururi atathiete. Gutiri population ya toy. So
agakorwo ndaramenya how then gubanga uhoro uyu. Number 2, aria nao twina expertise tukagea guoya wa gwitia mbeca. Ukagea guoya wa gwitia mbeca. Ngagea guoya wa kwira ndagitari ti ndagitari wina knowledge wina koi no uthondeke program tumiendie online onoko tutikwenderia Kenya ri tukwenderia thungu. Ndagitari akanjira ngaremwo ni kumura ndehacirigi ngirigana rimwe nguonie ngetigira tondu twerirwo atiri tugikora tutige kwaria uhoro wa mbeca mbeca itiaragiririo nona ukaigua ukaremwo ni gwitia mbeca. Reke inde mwire thina wa kwaga gwitia mundu mbeca ndiritu na we ni uwe weka rugano ugiko hari kaundu urenda gwika na ndina answer ya guguteithia gwika kaundu kau kanjie gukuriha njage gwitia mbeca you will not place value ugugati ugo na gikuyu do kwekira value itagwo thogora do gwikira thogora hari undu ucio tondu it cost you nothing. Oga ni fure tari we wenda kunjira ndakuri hari undu wa ruo ini tareke gwira example uriona mundu agitwarithia Mercedes fara mukerana atiriri aria mwe thutha wake iyo ngari ti yake mwiranaga uguo niki ni uria are behave ni uria aratwara ngari iyo tondu ndoi thogora wa guthondeka ngari iyo arathia akimiguthithagia marima tondu ndaramenya ingira riri irima ya gutha once ngirigana ni ciauma mwene ndagika uguo tondu ni aramenya wona ndaguthithia ngari ino haha ni ngirigana ndaguthithia ringi ni milioni no urio toi tondu ndoi thogora tuhitagiria andu muno ni kwaga kumetia mbeca tukimateithia. Nie ni nyonaga na ndirauga ati wega wa knowledge ndirituri ni tuteithagia also to give back to the community. Nie ni heanaga information nyingi muno andu othe ni moyo mundu othe ufuataga page ciakwa cietagwo Betty Mwaura, Coach Betty Mwaura ni heanaga muno no nie ngimenya ndirenda guguteithia wehere hari uri uthi level ingi 5 iguru kana 10 ni ngwiraga 10x ngwiraga gutire hindi urenda nguonie guthondekaga milioni 1 per month na ndurenda kuriha haiwezekani wenda kuga either oikare hari uri kana undihe nguteithie gukinya. You see ndaga gukuhirihia na haha niho professionals turehaga thina ri ni ukundera mahinda makwa na ni ngutere maku tondu tukwaraniria haha mweri mugima tucamanagia nduguthi ku implement because it did not cost you nothing. Diuma na pain. Ndagitari uyu inyu muri arume ni mwakagira family cianyu na nitukionaga ithu atumia na nitukenaga muno ni gutiende mundu rume angirihagwo guku agaka nyumba acoke tu ugere unyoni ni cioke ciake guku no uri ukwenda kunywira njui maundu ndungitikira. You know the pain. No na mwana uria wero ni baba iria nyumba iria ngari iria kila kitu maita maingi ni maitangaga tondu ndari na pain. Hakiri cia mundu ri nicio maundu mothe. Success yajagia haha na success ithiragira haha. Hakiri yaku egi karage kaheo irio cia bure kaheo indo cia bure kaheo indo cia bure hatiri hindi ikanyitithania kindu kiu na value. Ni kindu gia kuheo ni kindu tungithukangia tondu rucio tugakiheo kingi no ngirihia mundu riu kwanja tiga kumurihia umurihie wega. Kumurihia ni kuga ata ni kumurihia mbeca iria ciagirirwo ni kurihio tanjira atiriri kurihio mbeca iria ciagirirwo ni kurihio ni kuga ata ni kuga pricing ucio ni undu nginya umuhiano ri wathondeka kothi riu ni tuge ni wagithondeka kiria wathondeka kana wina kirathi wina kothi wina program wina handu witaga andu kamera ikarai thitwariririe uhoro wa AI. Kindu kingi twaragia tene na mwalimu na ni tugugicokera muthi ni community. Thiko ici turaka kindu gitagwo community. Ugetha andu aria maraere wohoro uria uraria ukamarehe hamwe. So
to kumwo nĩ andũ thutha mũkũiko to kumwo nĩ andũ uguroiga o define community yaku no nginya o define community rĩu niĩ ndingiuga atĩ ndeithagia andũ arĩa maraumire thukuru ira na arĩa mararĩkirie last year na ũrĩa ũraumire wĩra Safaricom na ũngĩ ũraumire wĩra Equity na ũngĩ ũrenda ku make sure biashara yake nĩ ĩraruta wĩra gũtirĩ kũndũ gũthiĩ tauwere no nginya wethe andũ aku niĩ rĩu ta rĩu niĩ ndeithagia mũndũ wĩna knowledge ena expertise na ti mũndũ wothe wĩna knowledge kana expertise mũndũ wĩna knowledge na expertise na nĩ aremenya we nĩ high achiever nĩ aramenya niĩ onoko nĩ ndĩrarĩhwo mbeca ici nyingĩ wĩra-inĩ niĩ harĩ ũndũ he ũndũ about me ingĩ achieve more rĩu andũ manjĩra me have a lot of potential but I'm urenda not kuga andũ arĩa we wendaga nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie kabisa nĩ mũndũ wĩmenyete wĩmenye na wĩkĩte kaũndũ mũndũ wambĩtie kaũndũ rĩ nĩ tao nĩ ta ndĩritũ rutani decline rĩu tawe wĩ client na ndagĩtarĩ na tũrĩ arata haha no ũgĩkinya harĩa ũrĩa nĩ wĩra wakwa kũu nĩkuo ndokaga tondũ we ũrokaga Inooro rĩ tondũ tũrĩ arata we wakĩrĩhwo gũkũ nĩ SK niĩ ngũrĩhwo no taboroka mbere hapo ndagĩtarĩ rĩu ndĩrageria kũrora atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ nakĩo inyuĩ mũrathomithia kũrĩa rĩ ndũkwĩra nĩ ũtabũratera andũ mahinda tondũ aikorwo ĩno nĩyo marketplace itigwo atĩ mũndũ agarĩ gũkũ nĩ andũ arĩa marandĩkĩtwo gwĩcia nĩ USAID na andũ no cimenya nyamũ ici America ĩraugire kũrĩa mũwe twaraga mbeca na ndeto icio cio nĩ nginya makari no kũgĩrwo mapakĩtwo gĩthomo kĩrĩa na inyuĩ mũrathomithia kũrĩa rĩ gĩgũtwarana atĩa na ũrĩa ndũnyũ ĩhana marketplace gĩthomo gitu ti kĩũru by the way in fact nĩ njiguaga andũ makĩblame gĩthomo ngamaka tondũ thĩna wa ndũkoragwo ũrĩ gĩthomo thĩna nĩ hau ũraigua mbete harauga we nĩ wathoma no nginya wĩke kĩndũ kĩmwe o identify kana ũmenye nĩ kĩ andũ mangĩkũrĩhĩra nĩ ũndũ wakĩo gĩthomo kĩrĩa gĩothe tũthomaga rĩ nĩ kĩingĩ mũno no he kĩndũ andũ mangĩkũrĩha nĩ ũndũ wakĩo na kĩu nĩkĩo kĩrehaga thĩna in fact rĩ nyonaga andũ me very ignorant he mũndũ ndĩonete andĩkĩte social media kauga atĩrĩrĩ nĩ athomire Pythagoras theorem no ndĩrĩ yamũteithia ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ ũmũthĩ ũgĩũka nĩ ũhĩtũkĩire shortcut karĩ ndũ ĩyo tondũ gĩthomo kĩrĩa gĩothe tũtũrathomaga rĩ nĩ tũkĩaplayaga no tũtirĩ tũramenya ũrĩa tũngĩthondeka mbeca nakĩo na hau nĩho gĩthomo kĩreheire thĩna bũrũri ũyũ thiri nĩ value tondũ andũ rĩ marĩhaga value bata kenjuke o rĩngĩ njikaikũrũke value nĩ kĩ nĩ bata bata nĩ kĩ kĩndũ andũ mena bata nakĩo kĩu nĩkĩo andũ marĩhagĩra rĩu rĩ andũ mekĩte atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ andũ nĩ very complicated maũndũ marĩa maritũ mũno nĩmo meciragia atĩ mekũrĩhĩrwo nĩ ũndũ wamo no mũno rĩ mũndũ niĩ nawe tũkorwo tũrĩ andũ very simple ta rĩu rĩ ũngĩthiĩ kwĩ accountant na nĩkĩo nĩ ũndirĩte nao rĩ ũngĩthiĩ kwĩ accountant ũmũrie nĩkĩ areciria kĩa bata mũno athomete mũtũrĩre-inĩ wake rĩ agĩkwĩra nĩ maũndũ macio maritũ mũno financial management nyamũ ingĩ mekire nyamũ nditũ mũno kũu ũguo no ũmũthĩ ũyũ woka marketplace rĩ ũgũkora atĩrĩrĩ andũ kĩrĩa marenda kũmenya ũhoro wakĩo rĩ nĩ how to save how to manage my money kuga financial literacy tũmaũndũ twa kawaida tũmaũndũ tũmwĩtaga wana ta rĩu he kambuni ĩmwe forwaga mathomithagia ũhoro wa nyamũ icio ũngĩrora kothi ĩrĩa ĩkoragwo ĩiyũire andũ biũ rĩ nĩ how to save tondũ rĩrĩ andũ magathũkũma thĩinĩ wa thĩ ĩno no ũndũ ũmwe matoĩ nĩ ũrĩa megũsave mbia icio how to invest na investment ici maũndũ maya manene atĩ anga manene mũtindaga mũkĩaria ũhoro wamo niĩ ona ndĩmũragia atĩrĩrĩ ona ti dead capital ndĩmũragia atĩrĩrĩ ndĩritũ nĩ andũ igana maracaria bũrũti bũrũri ũyũ right now nĩ andũ anini mũno wanyita no he investment ingĩ ũngĩka cia mũndũ wa thĩ njĩraga andũ hĩndĩ ciothe ũgĩciria ũrĩa ũgũteithia andũ rĩ ũgacoraga andũ pyramid wacora pyramid rĩ kana triangle ũkeyũria andũ arĩa ingĩ meha haha thĩ
andå acio nä wagä nä gå koragwo gä tangeti må tå rä re-inä waku tondå acio nä o megå gwä ka atä a acio nä waingä ra nä o mena capability ya gå kå he mbeca nyingä koguo challenge itå ti gä thomo na ndå kanahenio nä må ndå atä challenge itå nä gä thomo challenge nä monetization of the knowledge ĩrĩa ciana icio cionaga na niĩ ndimeraga ũguo ndakå he example ya kanda twathomaga nayo ona reke ngå he example ĩngĩ he kä mwana må rarehete haha station ĩno yanyu gä tå magä ra geometric set kwenja andå na kå rä å ngä nake wenjaga andå na ithanwa niä tondä kä u kä a geometric set we å ngä å ria andå aingä gå kå mangä kwä ra atä rä rä o nä matå mä ire geometric set no matirä mamä tå mä ra må tå rä re-inä wao tondå matirä meciria må ndå å cio ndotoreke ngurie atä rä rä ndä menya kå atä nä creativity kana nä ibindi ni nyonaga tarä comedy ti comedy no iyo nä gå kå iga raini ta rä u ndarora njuä ä yo yaku rä he å ndå ä thiä te ndingĩenda gå kwenja the right way no nginya ndå mä re tools by the way ndä ritå ndingĩenda gå kwenja å rä a ndä rona njuä ä yaku ä riäte rä u rä kä mwana kä u kä we ndå ranå mä ro geometric set no rä u rä kä mwana kä u kä aroire gä kä ona atä rä rä andå nä mendete gå thakara by the way no theru na nä mendete kå hana wega ndingä tå mä ra geometric set kwenja andå aya rä ndä maige revo rä nä må ndå å cio nä ekå hana å rä a agä rä ire nä gå korwo ahana tondå kä ongo nä kä rä shape ona ngä rora njuä rä icio citå nä irä shape nä irio ikoragwo imerete andå aya tå twagagä ra njuä rä rä matwenjanagia mathogothanio tå kamahembia magathiä kå rä a no korwo no wä ikare thä wethe må ndå gå kwenja å rä a wagä rä ire no nginya arä tå mä ra kä no nginya arä tå mä ra tool nake å cio kå må rä ha mbeca nyingä gå kä ra å rä a å tanatå mä ra no ngamagana ta matano kana ngiri kä oko na nä o athä tondå rä rä na wokiuma hau rä å hana å rä a wagä rä ire nä gå korwo hana mwä rä wa må ndå ndä ritå wombä to wä different na nä gå koragwo na max icio rä u max icio rä wongä take advantage ya kuona å rä a å kå monetize max icio rä hagä ra thä na å rä kå ä ra rä nyonaga kweri wathiä handå kä nyothi rä mokona må ndå å cio ndanakwenja å rä a å hana yes korwo ta må ndå tagå cenjia identity nä agå cenjia identity ingä thiä handå nguona identity nä ngå rä hä ra ĩyo nĩyo value kä ongo gaku itakĩhanaine na kä å rä å ngä woka hau rä u må ndå ũcio ka kå ringa å guo acoka thiä no kä ongo citå rä amwe tå rä gakorwo na thutha må no nä akå rutire thundo nä akå rutire thundo nä agå thondekire ona kwä na angä menjaga andå magä temaga andå yes tondå value yake nä akwenja å thiä kå rä a å rathiä no he må ndå å gå papacaga wega na wokarä ha mbia nyingä nä ona heaga andå example ya ngari ici matatå ici rä he matatå ikuaga andå 14 na he matatå ikuaga andå 10 value ya ĩyo ya andå 10 nä atä werä nä å gå thiä å tambarå kä tie ĩyo ya andå 14 rä må korwo må hå rä two andå ana gä tä kä a thutha må ringanaga å guo nginya tå haco na inyuä må rä ha ciringi 50 anjä atä rä rä nä guo njoke nä njå kwä harä ria mbeti kaå ndå nyonaga å kä aria overthinking kau nä njå nä gå ka gå twä ra no uga atä rä rä atä nä tå maå ndå tå rä a tå nini må no tå rä hagä rwo itå nginya ĩkorwo ĩrĩ a gap no nginya ĩkorwo ĩrĩ a gap na kuona gap ndĩkoragwo ĩrĩ ũndũ mũritũ especially harĩ andũ arĩa mararuta wĩra ta rĩu he kanda ndĩreroragĩra ira nyene e-citizen ũngĩra andũ e-citizen-inĩ ya mũndũ bũrũri ũyũ rĩ no makũrore ũguo matheke mũno marigwo atĩrĩrĩ ũrauga tondũ meciragia nĩ thirikari ona nĩ mũmĩrehete media-inĩ mwene e-citizen augire atĩrĩrĩ niĩ ndathire kũrĩha license ngĩtũra raini-inĩ ngĩona atĩrĩrĩ thondeke ka system kangĩteithĩrĩria thirikari nyamũ ici ciothe gũciĩrehe hamwe ngĩthiĩ treasury ngĩka atĩa ngĩaria nao ngĩmera ndĩna system no anyita onire gap kandere nayo mũkandenge mũrata wakwa nĩyo yathondekire lipa na mpesa yanjĩrire atĩrĩrĩ yaingĩrire mũkawa ikĩgũra cai yagũra cai rĩ ĩkĩona no nginya yume nja ĩthiĩ gĩake atĩa ĩkarute mbia nĩkĩ ĩcoke ĩkĩona hena andũ hena gap andũ arĩa makoragwo mena capability ya kwanjia startup na biacara bũrũri ũyũ nĩ arĩa marutaga wĩra no matiendaga tondũ makoragwo organization ciĩna mathĩna no matiroraga mathĩna macio ta gap o wenyewe mangĩhota gwĩka atĩa gũcũvu na nĩkĩo njĩraga ciana mũndũ arĩkia cukuru wandĩkwo nĩ kambuni ndũnathiĩ kambuni-inĩ tu kũrĩhwo mũcara wathiĩ gwetha gaps
na gwika atia na gwiciria ongezo problem icio atirere Betty. Overthinking. Akitwari horo cio wa overthinking na ndenda gu support mwarimu. Nie ndikwenda ku education system itu no nginya tumicirie ringi. No nginya twicirie niki turathomithia ciana. Tari mwarimu ri na muthuri ungi ndironire ekitwo interview ni Dr. King'ori. Tokuga ati ibuku riandikitwo ati turathoma module 17 rugo niguo rikaga every day. Na ni urona dunia ni iracenjio ni AI. Ni urona dunia ni cenjirio ni ici gadgets. Tariu ri arutani a university ni njuna no nginya matuohere tondu that's the truth. Ni njui ni marahurana muno na homework irekwo na AI. Na ni ukugiria iko. No reke ngikwire ciana ici ni ikoretwo imenyete 6 steps ahead of you. Riu iria we uguthi kurora ri maumire kuu tene mamieheria hau mamitwara app ingi mamiruta app iyo mamitwara by the time it is 10 apps later gutiri mundu ungimenya horo wa homework iyo ihana. And as long as mundu ni sharp, you see ni uria njuga ndiruto ni atiriri, as long as we na something to give to the world. Anikio ni njuga ni nduta nacio already ni uria urenda gwika ni witikitie ati ni ugwika riki uraremwo ni either ni failure ya tene iroka gukwira ni ukugwa ringi kana ndoi ugwika atia. No mundu complainer mundu weciragia maica ni moru hingo ciothe ni riu hau ni nguremwo. Ora kuga mundu uranegena riu okorwo wira waku ni gukira everyday kunegena ri ni kuga mind yaku ndurona opportunities ingi. Reke tuge ma tariu Kenya right now, not Kenya actually, globally biashara ni irathiete thi muno. Na no nginya wacomi aria twathire university professor itu ni matwirire kindu gitagwo critical thinking. To tukuna pa nawe ugetikia pa ni werwo biashara ciethe ugeciria niki gitumite. No nginya tucoke hare ha covid. Gutire ndi tungihinga biashara mwaka mugima ngoa twicirie tutigucoka na thutha. No nginya there is a gap that was created. Ciana ciari mucii 1 year, mathukuru matiathukumire 1 year. Acio ene thukuru nio mokaga biashara-ini citu guturiho na ithui. Bebe itiendirio 1 year, ngari icio ciothe cianyuaga maguta cia thukuru itianyuire maguta 1 year. Na ndahuthira tu thukuru peke yake. Andu matiathiaga wira koguo ngari itiranyua maguta itirathie guthondekwo repair ni mechanic. There had to be a ripple effect. Na mundu ria weciririe horo ucio during covid ni abangire akiuga haha tuikara musimu wa kang'oa biashara no nginya rituika affected. Yo ria unyandikite riu gugathie atia no nginya ugaikara ugiciragia tariu ri ni jo andu manairorera politics ya US, China, Ukraine. Werorera wona Donald Trump ni mararehana iguru hau seti-ini ri na Zelensky ri no haro tuona critical thinker no nginya cirie uguo gwathie ri ni kuga atia. Trump okirandika Twitter I have put tariffs 50% ni kuga atia kuri ni. How will it affect me? Igakwira globally economy no nginya ikuhutio, no nginya guthigitha na yathigitha US of course no nginya rituhutio na ithui. Tugeciria horo witagwo riri ni niguo thomithagia andu mecirie tondu ni gukuhanika uguo gukuhanika ri tondu AI ni iroka uguo mwarimu uge haha. In fact riu twikindu twitaga AGI riu ona tutikire AI uria reka tha ici ri irathoma patterns ikona Kenyans o niguo maugaga online ikanjia guthondeka information based on the patterns. Irikinya handu ukerorera uguo kauga uyu aramenyeire wothe ko because AI ni ra move at a very high speed. Riu tungikara ndiri thutha wa miaka 3 mwarimu uge biashara yake ni kuhingwo ri niki yahingwo tondu
muthenya uria onire Trump au ari uhoro ucio ri wa tariffs ri akiona AI ni yaingira ri akirega gubanga for the future. Wona waga gubanga for the future will punish you. During COVID, he kaundu kamwe twathomithirie andu na nie ni ngenaga muno. Nie during COVID, I thank God I did my part as a citizen. Riu ndona turaikara o mucii tukibanga na murata wakwa itagwo Irene Muriithi coach. Tukirana riu turithiaga online tondu andu othe me mucii ri na he kindu tungimera na twina internet na twina laptop. Na twina platform itagwo Facebook. Twathiaga live every day. Tukananiria na andu muraigua atia turaiguana. Biashara irathia atia ni hinge. He kindu kimwe twitaka pivoting. Mwalimu. Na wanjuri uhoro wa overthinking. You see, kindu kiria kingituma mundu amakeri ni kurora ringi akona economy ni thire thi muno, maundu ni mathukanire muno. Riu ukajia gwiciria doom every day. No ndikaitu kanini baba ni anjirire atiriri. Mam, wathi kuu njororage riri. Urorage andu maikaraga atia. Akijira urorage hindi ria mundu uyu mwaranegena gutiri kindu. Ndari kindu muhuko gutiri kindu economy ni riuru. Kuri nake ungi urajia gwaka nyumba. Kuri nake ungi wagura ngari njeru, kuri wahingura biashara njeru, kuri wanjiriria printing new books. Kuri wahikania. Isn't it? Yes. Akijira we werorera uguo uka decide ukwenda gukorwo mwena uriku because possibilities are endless. He kindu kiu twitaga pivoting. Na pivot ruguga mwalimu kiugo kiu ni kiriku na Gikuyu gutiririra biashara yaku kana gutiririra wira waku nigetha ndikagwe wari horwa kumiarira muthingi ti kumiarira muthingi kana gutira no igwe kiundu giokaga ona warire biashara yaku muthingi tari ugi covid he ona karigwa tiriri kana economy gathie the muno ona warire biashara yaku muthingi ukaigwa ni wathingithio kwaria ma biashara cio ni thingithie tutingihenania itigwo no riu ri ni twike atia ni cia githingithio ni tuhinge twinuka ithuothe apana twike pivoting twike committee yani to make sure ni rethiaga uguo no ndikaringe thi no itikwirũgamia urenda biashara ikare irũgamitie ona kungiuka ithingithia githingithia gioka igathi uguo na ukome pivot naki ukome support naki tari uguo no nginya twiciria atiriri yes kwendia product kana ki maundu macio ri no tukiremwo yes kwina political upheavals no kwina political upheavals ri kwina AI ndirari kuo 20 years ago aciaretu makianjia biashara ri matiari na internet surely ona tukinegenaga no na ithwe no nginya tukaroraga niki kingi kieru tungihuthira ithe tigwo ndiritu tene ungianyendire kunjetha ri no drive ile gari ukanjethe kuria wiciragia ngoragwo umuthi no beti uko wapi what's up no nginya tuone opportunities reke ona ithe tufundithie hakiri citu kuonaga opportunities kwina challenges proga mieke neke tuonage mieke tariu nie mweke omwe njui na nikio ngenagio ni mwalimu na andu aria thungi othe marathomithia technology we hamweke thaici iri ni tuge biashara ni ra struggle but kuna AI kwina thimu kwina social media hara muiretu kire kirathi gia kwa last year na mathomithagia horo wa wika business online ukihuthira social media na AI simple ogo mwalimu uga AI ni dito muno one side na AI ni huthu muno one side ruithu tuthomithagia AI for everyday use muiretu ucio ri endagia ndawa ici cia gukorora cia ciana honey propolis indo icio ciothe akijira ni ndirenda kumikaga mbeca cigana na tukiaririria ngimwira atiriri TikTok is your best friend ni amakaga muno ni guthi TikTok then one day akigia courage
agikaga video TikTok ka propolis ni kanyamu kau ciana inyua ona ithui nikwanja hindi ino gwitwo mirimu turoka uguo we enyua propolis nigetha immunity irugame ka video kau gake gagithie muno tondu kwari na kihoma aciari matiaerewagwo andu agima matiaerewagwo riu wokire when there was need so akiedia like edie like mwiritu edie like atuike popular andu magi coach I am ni ndimukenu ni ndiredia ni kitwekire haure na njirite atiriri ena kothi ya accountant na we ndonaga agithondeka mbeca na accounting ngimwira accounting yaku ri uri thondeka ku biacara-ini taroga mero hau athondekire mbeca ngiria ri mwe bototo AI ni ndu ni mogutwera tugicokereria ngutumira atia AI umothe guthondeka biacara ndenda gutheithia lead tondu no na laptop hare benefits na risks cia AI ni thiini wa biacara how can business get started na AI or not in a technical expertise business consider kulingana na marketplace na AI thaici how does AI affect jobs and employment any tips for small businesses skills na iriku irabatara ni undu wa AI jobs related and how can business ensure ati kwina fairness na waragania ria mwisho ni atiriri iyo waigati ningi turomire AI twathie AGI maundu macio ndukimaigua kundu kungi o tiga thiini wa tabara itu ya Kimuri University twe haha twina coach Betty Mwaura na ningi ndagitari David Kabata twikirie tucokeria kaida tare harare. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Matu Town Mwaragianere Twavika Nare Tuna Mogoda Mwero Oreto Green Gardens Tota Kaidano to Kuma Matu Town Naware Hakas Regri Magana Mary Ma 8 What Hana installment Regri Magana to Maras Oregira deposit Ya Dimiro Quadrado Kare Ukareha Nabuaka Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithuĩ tugakunengera title mugondo we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wirireirie. Ni tuguthondekagira mabati moraihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Kirio toire werireirie gutuika kirio ikinya rimwe mbere guku Thika Institute of Business Studies. Menya maingi megie hospitality na tourism ona kana cenjia maundu na journalism. Thondeka rucio rwaku na kothi cia IT, business na engineering. Hinguka mwikira-ini waku wa maundu na fashion, interior design, hairdressing na beauty. Rehe ugaruruku na kothi ya social work, community health, driving na ingi nyingi. Intake ya April 2025 no irathie na mbere. Wiyandikithie o
oreu. Tips College, a highway to future success. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Karen ndagicoka. She can't recover. She can't. Nĩnjũĩ ti ũndũ mũhũthũ kũnina mũndũ. No ndũkamake. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Eni tugicokereria he handu utekurikitie kairetu accountant no akiambiriria kwendia ndawa cia mimero ucoka ugiuka homa thondeka mbia accounting yake ni ora accounting yake ndinora tondu riri angikorwo ni wona wira uyu urari passionate naguo niguo urakurehera mbeca njega everyday ri ndwike ucio tondu ni urarehe mbeca na ni urateithia andu omothe haria biacara iri mwarimu na ni join ukuni support andu ni no maracoka makarora no mbeca ciaku we urathondeka ka ni urateithia andu biacara yo mothe haria riu ni tuthiete tuivovite riu tutingika biacara cia hit and run no nginya ukoragwo kiuga ni thondekete mbeca ciganona no nani ni ndeithitie andu maiganona kwimenya guthondeka biacara cia wigathi 10 times we no nginya uge arutwo aya akwa mararuta wira uyu ni nie twajiririe nao tugithio kahora so no nginya wonanie kindu twitaga riri the humanity side no nginya twiki uguo because we are human beings na hau niho difference itu na machine ino yukagira riu hau niho community rokera hau niho community gaka in my community actually thini wa community yako yakwa ya WhatsApp ni rio mundu mwalimu ugire atiriri ha tene kimuritamia before covid social media ri wethaga kiondo giaku gikabo ugetha andu aria mukuiguana ugakua gikabo giaku na andu acio ri ni moe ni uramateithia na andu acio ri ni moe wina kihonia kia mathina mao na aria we urateithia na mwalimu arateithia tio ndirateithia no hakorwo andu aria ndirateithia he kaundu itangihota kumateithia na ni njui mwalimu no amateithie handu ha gwika overthinking ngeta mwalimu ngamara mwalimu ri ndina kaundu ndirekira ndenda tutware andu Dubai na we ri niwe uwi kina na kina so ndirenda tu organize hamwe nawe tugeka kindu kwitaga collaboration tukanyitanira akarehe strength yake na ni garehe strength yakwa na mundu ngi akarehe strength yake na wandu aya twinao onao makarehe strength ciao tugaka communities. Mark Zuckerberg uyu mwene Metari what aliagira ki Mark Zuckerberg communities. Yes no akege Facebook giake hau giikare gitare andu no akaga communities andu aria mareka dating na site yao andu aria taithwe twikaga consulting and teach and coaching twina community citu kou thiini na ni ikaraga uyu wothe ni mutito ni mutito riu o andu magathi magaikara handu hao kuri anaktaru Twitter ni nyonaga muthuru wetagwo Amerix ena community yake ya male men I think male ira he coach dironire online he's very brutal araugire cause ino yakwa ti atumia so if you are a woman don't listen get out of here this is
not for women, even if you have $50,000. I want men. And I want men. I don't know what he meant. Na aracoka arauga no kororo kahaha nigetha ati nie nguthaithe ndiguguthaitha tondu arume matibati guthaithwo na ena ndo. He has his own community. He doesn't talk to women. And ni married na natuonana ni atuonagia online. Koguo we ugetha andu aria mukuiguana we arona atiriri arenda ku empower men. Araugire nie athondekaga data biacara yake ni 100 million Kenya shillings a month. Arauga what kind of a man can I be? Menye uria 100 million igithondekwo ti mu Kenya ni muthungu. Njoke njage kuonia arume aria angi ni undu wake. No makariha. Top dollar. Yuta kothi irarihagwo. Kothi yake irarihagwo 25k. 25, it's around 3 million. No mundu rai kuonia guthondeka 100 million ri kumuriha 3 million, it's nothing. Yeah. So what I'm trying to say mwalimu ni riri twikaga atiriri ndiritu tari we no athire university ugithoma kuri uguo twagithomaga uga hakiri cia kuiga kwira tu ni to ndathomeire o accountant ri riu ni no nginya njike ki accounting ukariganirwo atiriri CPK na maundu macio mangi mothe ukariganirwo ugi ucio wathomire kuria university ri trigonometry or calculus ne ka ndeithia in my coaching business to no nginya menyora mathabu makwa marathie ndigukirihwo mbeca njitange koguo okoro I'm an accountant like that lady biashara ino yake ya kwendia ni alternative medicine ni reka wega mono because hau ni hotori after covid hau ni hotori andu matirenda dawa ici muno ciana gukunja no ni agiri wamenya atiriri tondu arathondeka 10,000 muthenya riu arathondeka 50 ri arafu no nginya efange nigetha 3 years from now ndakanauge ndari na mbeca riu aume kuma guthondekera nyumba athi aigire ka industry 5 years from now ahingure factory 10 years from now I can franchising. Todo maisha mathia magishenjagia. 50 years from now, atige ciana ciake na andu ake a big factory. You understand? Danyeta. Wambiririe haria TikTok. Ndambiririe TikTok. Ambiririe guthondeka kindu tondu ari na passion. Akiaga andu akwenderia. Ngimuria, ukaga andu akwenderia na makihuire social media. Wega ni atiriri data dihenanagia. Data right now irauga the average American is spending up to 5 days straight every day on social media. On phone, doing something on phone. 5. The average. We diritu turaika ikara ngona munene ni handika kaundu ni urarora thimu. Uguo ni kuga atia mwalimu? Ni kuga atiriri andu aria uretha wenderie kindu methimu-ini na wendo nawe na igiri ni riu ndi na igiri tondu ni ndi mwalimu wina igiri niki mwalimu toni ndi na kamwe riu ri tondu wira witu ukoragwo online ri na gukoragwo many apps na ni tureka tari uguo ni tureka a lot of AI tools and things. Igiri ni njega nicijagireire no acokera ndo ndacokia tanjira atiri mwarimu kugu ni kuga ati itondu maita maingi urona andu aingi uguo Betty aroiga ati American an average American atumia thiko 5 tagu ndona ndeha ndaikoro haha ngiaragirio ni mase kanjira ta moria ya ina biacara kurathia ati ndona ndeikara ngiruthagirirria na kana kaundu kangi karingi maundu macio murenda nenda kurifato notes nkarora ehe ya ndete ndamwitite ri agani haina tuno ndai na tu ngacoka WhatsApp ngarora muthenya uria twaritie ni maundu mariko twaritie marketplace na riu uhoro igi crypto uhoro igi dedollarization waiga
twina andu bilioni 8 ni gurikana mwaka urio ngi nirio twakinyirie bilioni 8 14th of November I think 2024 mwaka udirahi wa 2024 kan 2023 I think 2024 no gucia twakinyirie andu bilioni 8 guthie na mbere market ino ri ngumegathima atia mbeca is it dollar is it just M-Pesa is it crypto tau ndirona karugano karagana gwoka bara ya Ukraine na Russia yoka rede andu a Ukraine morire ri andu ara mateithikire ni aria mari na crypto tondu riu no waigatwo nduri na kindu wakuwa no riu wina bitcoin gucie koina certain those coins ati tari cio mathire gucihuthira kungi bururi ungi niguo mambiririe maisha weo ni kuga atia market ino nayo ri ecosystem ino nayo ri neta twagire gwika naguo tuthondeke mbeca twaciringi tu hihi ona currencies ingithina wa the clear muthe after Valentine na actually ndera kwena karugano kau support kaza tiketi wa Valentine tigwetikia ni tugire ati na beti wonaga opportunity handu hothe in fact kiuria kira wagie ni kwiyuria o kiroko kirari umuthi ri ni muthenya wa ki International Women Day, International Cancer Day, ni muthenya wa Valentine tondu kunu kwa mbeca iri tondu kogu icio ni themes guthondeka mbeca riu muthenya wa tumia thiku ni cingihaga yes na nicio njega after Valentine ngithii kirathi ngirugama mbere ya ciana ciakwa ngiciuria atiriri kirari ndari ona kirari ni gia first year ngimuria no rathondekire mbeca igana ira kurari Valentine othe makingurira maitho kana mituko murarutaga uguo ndamorire makingurira maitho guo kaini tukamwa yake aguo koiguru gakiuga mimi nitengeneza pesa kikara atiriri agikotuaga nuka ha mbere wigi atia rigukira ukaha wire andu rathondekire mbia akimera niiri ndirathire internet ni ndirarora kandi iria iraguragwo muno cia Valentine ndiraingira AI ndirathondeka kandi ta icio ndiracinjia tu hanini ndiracicokia o haria iri erari na ndirathika bei yakwa na ndinaga guthondeka about $25 per card na ndendirie kandi igana rimwe Valentine ta botige ora ugo guciarindi nirame nduri mwana wa njira kejoke haha ejoke haga thimu-ini gaka gakwa uga $25 yes $25 per card na ni ndirie kandi igana that's a whole times 129 athondekire mbia cigana ngiri magana 322 kairu riu ri vaca bwaribo reke thomithia andu uria guthiaga thi no tondu muigua bete yake ngiri magana 322 muraigua bete yake ya mugeciria ni ithe ni story of Jamba umenyaga muthenya ni uriku International Women Day International Men's Day Cancer Day Valentine Day ira kurare hede ya kidney riu ri hau haraina mbia uthiaga riu muthenya wa Valentine ri uthiaga Amazon wamba ukaingira Amazon ukarora kandi iria irendio Amazon ukarora kandi iria irendio Amazon ri ukarora review ya kandi iria iragurwo muno ihana atia iru akimya kandi iria iragurwo muno ihana atia ugathie AI ugacaria AI iria ngiguthondeka kandi teo o kandi teo iragurwo muno ri ugathie ugeka atia ugathondeka wathondeka ri ugetha marketplace gukona marketplace nyingi muno cia kwendia kandi ici citaga online shop ugathondeka ka online shop gaku we na ukoyo karehe gaku no na kandi yaku yathondeka ri o hari ici kuguragwo muno kamicokio hau guo no wa message hanini kandi kwa kugurwo niki haya ngore hwate ukinyitithanitie nyamba system yaku na PayPal ukire na PayPal mundu agura kandi iyo ndukanecirie muno na ni mwero ni beti never think overthink tondu wa overthink uti undu ugeka ndukaire tugaka ri no gathondeke kothi iyo no kakayo akorone kwenda akagira uthondeka kothi kana gathomithia in fact no gathomithia andu tondu ni andu aingi muno matoi tondu riu kagie ni guthomithia no ro ni student ai ana ora kindu matekaga in fact kajeri kamerire atiriri problem ira mena yo nene muno ri ni ati platform ici cia AI ri ni irenda kugurwo
na matiri na mbeca cia guciigura koguo ria mekaga na riu ni andu ndirahe idea enge gapu uria mekaga ri manyitaga ma student aingi makaruta ciringi igana makagura platform imwe ira mekuruta wira na wa guthondeka riu hena gap hena capital ira nindwo haya ota capital ya kugura buroti maguta yes so option ya riri githaka andu atwaragia no manjiraga ni dead capital njiraga ndukagura mugunda iko ndo develop ndukagura mugunda iko no speculate mbeca icio tino cihuthire no nduke ureke tukenjira tondu nata kwena mirigo gatagati-ini ga kugura mugunda ri na kugura platform ri ciana ibatie gwika atia ndwego matiragura platform ni kuriha marariha nikyo mahote ku access ni kurenti access nyamu iria magiriire tondu riu platform ici ciikaga atirite riu ngirora ChatGPT ri ni harire ya free na ni harire arihagirwo $20 per month riu tuhuthagira riu tali ya niyo mahuthagira riu ya $20 ri ciana ici itihota gwika atia ku afford no $20 ri tonembia cigana around 3,500 ni about 3,500 riu manyitanaga maria ingi makaruta o mundu igana aria mena bata wa gwika ate na nikyo igwa ndauga ni opportunity kindu ngiri ithatũ yes na nikyo igwa ndauga hena opportunity tondu riri ndio ka idea no ni nguhe andu mambirie gwiciria aria meguthondeka mbia nayo katumarĩhi riu mundu uria ungihota guthondeka system igushare platform icio ati ni ndagura ni ngota gucia na andu aria angi uri internet andu maciaga bundles ubathe umetaga ate nyoyo kuna ndu umetaga ta mwana kioria uguraga internet yes agacoka akamigaya ri akamigaya ni ko unbundle yes to unbundle mundu ungihota guthondeka platform igota ku unbundle nyamu ici hari ciana mundu cio gukorwo athondekete mbia na ga program keho ni njui ni imwana ici cia kwanza athondekete ga program gateithagiria unbundling iyo koguo ri ona ni hari ita ciuritie na nyamu ici tondu ni mwanjiririe ucio niguo uguo niguo ega kwaragia na imwana tondu ni kuheaga ginya gap tondu ni mwanjirire thina wanyu ni unbundling ya nyamu ici cia AI ri nikyo muhote gutumira ri hangithia ate anybody will do that digital he will make millions and millions of money abai moroga mero hau ndungithoma githomo kingi ndiuga haha ri masi akenete muno no masi wa mbe undihe niguo nguonia andu aya ona ni ngwambiriria kurihia u niguo tororo igi knowledge economy maundu ma ndungi maigua niko toguo no horo igi thimo ati no ukirire utindi ukihuhia teti maundu mangi hihi bado na no igua uria uiga ati we muguraga uga murahagira ChatGPT kage getagwo Canva tari ureke ngwire we are just overthinking thina witu ri tuko kwa hiyo tutoge na kido ciringi ngiri ithatũ ni ithatũ na no urihe ngiri taru ni ndoraga thungu muno uria ni nyona ta America makoragwo technology wise 4 years ahead of us riu uria mekaga pre covid na covid time wona wali ha Canva neno ni free information go implement it to tigeni na niranyeki yidi kwa ukwira ati to ni woira uria domithagia andu eyo etagwo Canva ri tari mwalimu in fact ira ni ndiraroga Canva tondu ni have been a customer for long and I use it a lot ni manjinkiragia better programs iria cia go test riu Canva riu ni ginya ni marajiririe prompting ndigweciria na ku ategwa nikindirenda riu njuke njire Canva ithondekere flyer kana ithondekere presentation kana ithondekere video gutiri undu utangika on the Canva platform today urabatara ki thimu tariu ni ndina Canva yako haha oko ni gwenda guthondeka okay ni ni ngucokeria ngai ngatho riu ni andeithitie ni heaga andu wira ucio marute no mundu tana if you are a creative mind na no hote guthondeka kanyamu attractive ciana ici nini handu ha guikara makiuga matiri na mbeca matinde magitie ciringi 500 ndwanjiririe guthondeka flyers presentations go prepare for interviews tari mundu anaruta wira wa HR na ringi ni tuge wira ni wathira ukwaga atia guka online okay
uthondeke gibindi giaku gia kugaga nie muthenya wa Wednesday hwaini thaa 2 nginya thaa 3 ni ndimutumagira Zoom link nayo Zoom ukariha 3,000 mukaingira kirathi giakwa mukandiho mundu ciringi 5,000 mundu wothe wina upcoming interview in a bank nitwike data haha tariu ri Monday no iroka ri ta wiciririe ni andu igana wiki ino iroka magathie interview cia bengi. Let's just make a guess. Maybe 10,000. No, not 10,000. Even in Kenya. Okay. Tuge even 500. Me Kisumu, me Nairobi, me Mombasa, me Kilifi. Ugathondekaga program ati o Monday ni ndika kirathi gia interview preparation for new bankers. Ukamarehia ke? Unagiririo kwenda kumarehia ucio ni thina wa ithuĩ turutite muno tutikurehia cheap no mundu mweru ri ona no arehie 3,000 tarehia 3,000 tona andu igana rimwe mokite kirathi kiu gutarita 500 ti ona tiga ko overthink ikira 50 times 50 ni biasingana Kenya ndike wega kwambite gutara 500 ukite 1.5 million koguo ni 50 kira 50 3,000 ni ngirigana na 50 atiriri waikara gwaku nyumba 1 hour inare rent ndunare rent no kindu kiria njugire gitagwo expertise wewe HR for many years ni wikiria muroraga aporoga me autero na mwanake we haria gucia nake ni anyita riu toguo ura direct ri ati naye uthondeke kothi yaku ugathomithia andu uria nayo ri direct gandu na nini ndire hago tuna Daktari David Kavata na ningi coach Bet Maura muthenya umwe tukithoma tugucokeria kurania riu way forward na gucia tutina ni ora tongetithi hawega ta kwina mwendia ona gucia no muke nginya kuria kungi inoro muthenya tukuna mweke twabe tukiri tugicokeria kahinda gatari haraya tugicokeria ikere rito ria mwisho. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njwe ne onyendete ta kioguo ngwendete te itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 no harikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dream
Dream ni kusotio rent, si ndio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria maine mauroko Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa, ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Namba ithathatũ kabisa. Broccoli ikoragwo ci iguru na nutrients iriko. Vitamin C, D and K, ikoragwo na calcium, magnesium. Kuria broccoli guteithagia mwiri na ki. Mbere ni teithagia mundu kumirwo ni kioro, na kumirwo ni kioro. Ni teithagia kinyo na maitho. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Tugacokereria ikereka ritũrĩa mũico. Ndaigua mwarimu Toro uga ati acha nĩ webeti uga ati koguo mũndũ kũhara no wana. Oratha tũngiuga kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩtũmi gĩa kũhara. Ni kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna experience yaku ũgĩte na thikũ ici nginya twĩna andũ mathiĩte retire, but they have just no wĩra tu manina gũkũ no manjie wĩra ũngĩ online. Twĩna andũ matete wĩra nĩ gũgĩbutwo kana wĩra gũgĩthira, no mena experience. Kwĩna mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo knowledge. Kwĩna mũndũ tu ũhotaga tu kwanjia ga system na gagathiĩ wega. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, na thimũ na internet niĩ ndikuona kĩrĩa kĩagĩrĩire mũndũ akahinga mũthenya. Internet kana tu no internet. It doesn't matter. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na internet thaa ici, bundles kana fiber kana ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka serious na wĩra ũyũ, nawe no nginya bado ũgĩtuĩke serious. Nyonaga mũndũ ũtuĩka serious nĩkĩ? Kwĩ mũndũ gũkwĩra nĩ arenda kwanjia biacara online, no arenda tu gũtinda light, Facebook light, internet light, I don't know what light. Agũre the least amount of bundles. Ĩyo nayo rĩ, ciringi ĩmũrĩkagwo na ũrĩa ĩngĩ, honestly speaking. Koguo korwo nĩ ũkwenda gũthondeka mbia online, he mwanake ũkoragwo online wĩtagwo Elvis wa Rutumo. Elvis araugire okorwo nĩ ũkwenda kũruta wĩra online, ĩka ũrĩa twekire ithuĩ pre-COVID way before. Gwaku thondekaga space harĩa nĩgetha no focus. Ti gũtuĩka mũndũ indisciplined. Wokĩra ũgakia laptop yaku, ũkahuraga desk gaku, gũra gĩtĩ kĩega. Tengeneza desk yaku. Hau niho wabici yaku. Uga wa Rutumo ũrĩa ũmwe. Wa Rutumo nĩ mũrata wakwa. So ndĩmwĩta nĩ aragia Gĩkũyũ kana mwanake mũno nĩ aragia Gĩkũyũ. Na nona ta mwanake ũcio anjĩrĩrie kwaria ũrĩa ũngĩrĩhwo online, andũ makĩanjĩrĩria kũmũruma. Kũmũruma ũratwĩra wĩtaũ, akiuga ni ũrĩa ũkwenda gũthikĩrĩria nĩ athikĩrĩrie. Anake anini makĩanjia kũmũthikĩrĩria, makĩanjia gwĩka ũrĩa arauga, makĩanjia kuona result.
mundu akona ni athondeka kanyamu online ni erado tari ungikona ni uguthondeka website iri ni andu aigana marenda website umuthi tu ni aingi muno no gwika atia nguhuria ndiritu ndimuri ndiritu ri ni we mundu we guthondeka website riu tutinde tukiurura no ukorwo we guthondeka website wandike information iyo uthie Canva thondeka ka flyer kena ritwa riaku namba yaku ya thimu uria andu mangikuona ucoke utwire atiriri ukunjikira atia ka flyer kau ri gekiragira status every day riu wathi ndogikira status ya chapo no ngikire uthio andu mariretaga nake thiko ici ni wega gwikira uthio because tena sitajua wewe ni nani taucia kuciothe ndona nwekiraga your profile nwekiraga bicha ni njikiraga kana andu aria turaruta wira nao because ni collaborate muno na andu believability ka niki irehaga riri tondu online kuo ri thina uria ungi uri kuo ri ni kuri scammers aingi muno kuri andu mahenagia andu online agauga ni arendia nguo tariu hari umwe wendaga kuhenia akauga ni arendia nguo na ni madarendia nguo athire gwaku ya nguo iria we urendia aciikira platform wariha agakublock ni kuri scammers and that's why ringiri mwandu marega gwitikia uhoro wa online ikira bicha yaku nigetha andu makubelieve ikira social media handle tayo mundu uria kwenda kundorania umuthi athie the Betty Mwaura YouTube Betty Mwaura TikTok wethi udore wona warora ri ngoro yaku ni gukwira atiriri uyu ni scammer kana uyu ti no ni bicha mekuna bicha no me ukorothi uyu of course magukorothi wakwa ko wona ine na ko makuma ngoro na ngweno riu niguo ndiroga atiriri lehe wira waku online ni duka front end ni online either Facebook okay according to data Facebook no iratongoria kana LinkedIn kana TikTok kana Twitter hedukedo igi andu maignoaga muno etagwo WhatsApp status okorwo ni urathondeka website iri nduthie Canva thondeka kanyamu kau every day ugagekira status umuthi no kodi kuona no rucio ni kuona na ndaga kuona dagitari ni akuona na hwaini macamania na brother yake ni akumwira na ndiratiga wira ni ndirenda kambuni ndirenda mundu urathondekera website ukumwira atia heka mundu guoneta gekirite haha takagerie gitiguo so twitigagira ni twihagia muno rina turega gutwara wira witu online tondu we wetagwo kuhingura duka ithinyu mutihingurire duka guko Inoro uri already hardware ni athire ahingura kuburi ahingura mirango eterera customer wewe no ndu mwega ungioni andu guthondeka website no woni andu kuruga cabaci no woni andu gutuma nguo taici no woni andu kurehaga nguo ici kuma Dubai no woni andu kurehaga thaeno no woni andu guthondeka thimu ciao no menya ona ungituonia guthondeka thimu ici online ugaga everyday ni ndirenda gukuonia guthondeka Samsung yaku yathuka ndingithondeka ngumihingura na do I have tools no ni ndamenya atiriri he mundu kadere inyonagia guthondeka thimu na tondiki uiri yathuka ngathiko ugathie gwake he kairitu kawakiri gokire event yakwa ngikena riu weri ngijira I'm struggling with customer ngimuria why go to TikTok tuthomithagie maundu ma watho every day tondu tutiui mariko o mario kwenda akianjia guthomithia muthenya mwa githomithia kaundu ka ungikanyitwo ni traffic officer what are your rights as a citizen ga trade ka video kau ajiraga nowadays customer ke 70% maumaga TikTok tondu andu acio marerorera maundu TikTok mena macira andu acio marerorera maundu TikTok ni makwenda sign ya wakiri nigetha manjie kambuni andu acio marerorera maundu TikTok ni marienda guide legal knowledge mundu muthenya uria akenda legal knowledge ri na ndoi wakiri ri ageka atia you will come to mind kogo njiraga andu aria twendagia knowledge make sure you are top of mind in your audiences you know area yako the niche market niche riu mundu agiciria uhoro wa monetization meciragia Coach Betty
agiona matimenya ora jika manyandika na magajira. You are the one who talks about monetization. You help people to make money. Now I need help. Umuthi no kodara I need help. No gugani no ginya guhingura shop yakwa online. Tondu wana waga kuhingura duka. Wera kuga no ginya uri ariria andu. No ginya reke gwire uri andu aya mekite andu aya ene platform ici ni oge muno. Mark Zuckerberg na Meta yake yothe. Elon Musk ni oge muno. Mekirire algorithm atiriri. Wana waga guikara gugipostaga. Uriganagira very quickly. Tondu mwalimu nake aguka apost uria njikaga. Okay. Onwo ni mundu ungi. So open shop. Why fungua duka. Fungua duka. Jodo ko tugitiria kaida tani hada. Mwalimu uri. Na ora chwa gweta knowledge taru twaragia na muthuri urahoreire. Akagea na accident. Leo dereva ari. Agakirwa tware mundu ucio thibitari. No toni arenda kuraga etha handu hena kafamasi akaiga ngari. Moimari akachoka akanyongoa akora. Koguo DCI magioka na borithi makirumirira ri matiguka makora CCTV ha. Makamera mwane dukeno aterere. Turenda ututeithie na footage niguo turore ngari iyo. Dama utane koguo etoria wakiri. Wakira mwera were. Werekeire kunyitithanio na cira. Tondu uguko we witness tondu mundu ucio agegathie oige tiniere. Matigatumira footage yako. Ndiwajiri ndiri. Riu korwo kuma na wakiru aragia to maundu tu online ri na ne ndathomire ri. Ingiukire nditwe nyakiega na ringi muborithi uyu egukinyagira tu akienda mundu ucio macemanie oige anacoke ugete riri. Ndautire kwa ng'ani. Andu ni mabatie gutonyaga gwetha maundu ma bata mangiguteithia we mwene. Na igua kaire tukau akiari horo ingi dawa alternative medicine. Riu no igua turari horo ingi wakiri wera we mutani. Andu meguthia atia o magithondeka kambia gwetha ugi uria uramateithia hari maundu maria marekoro muthenya. Hekada munataka kwekoragwo uhigirire nyamu ici cia mitambo ino social media. Sometimes last year twari nayo ngimuria atiriri ni platform iriku right now mundu angiaka nayo na maundu maria wikaga. Kadeo ndi munataka muno itagwo Richard yajirire atiriri TikTok. Tondu TikTok he kindu yagite. TikTok andu mekaga mawaganu maya mangi mothe. No TikTok ndiri serious content. Neri andu aingi muno age no nini maracaria maundu macio riu turaria horo wamo no matirona tondu tari Facebook yatigirwo athuri akuruta ithui. Imwana icio hothe ikoragwo na ku TikTok. No na imwana icio no irenda maundu serious. Tari heka yitu gakoretwo gagiuka na ndiramakire muno kwaria horo wa ngari. Ningwiciria ni ka mechanic gakoretwo gagiuka TikTok kwaria horo wa ngari. Ndiramakire muno tondu ni karaugire atiriri ni ka intern. No ga uria ndireiyuriirie ri ni ati uyu intern in fact in the next few months guthondeka mbeca nyingi gukira mwene garage. Ona karakaruga uria tuhenagio ni makanika. Ndirakorire atwathi ati ngari ati thokete ngia ndirakorire kaini tukau. Ige guthondeka mbeca nyingi gukira attachment ino wa garage. Kare attachment garage na no riu akoru he mundu wakinya ikinya inene nginya gukira mwene garage ni ucio. Tondu nona ni ndikonete. No we ni ukonete. Ndikonete. In fact the next thing turi uria ri gakora ko garage iriku. Na twagiye ni gukera atiriri kabigirie riu ni kwambiria gwiciria uria kwambiriria garage yako. Na to nginya gakorwo na knowledge. He andu kaundu kamwe andu makagia muno. Andu mabilivete ati nikio waji kindu no nginya ukorwo na knowledge iyo. Ni na ndimoragia ndimaya example ya chairman wa Nyuga Moria atiriri chairman wa Nyule ni araingira kirari kia media. No ni onite media station East Africa. Niki tundu ni amenyire thiri imwe he andu twitaga opportunistic entrepreneurs. Mundu onaga opportunity akamenya hena Ndiritu, hena Jeff,
henao andu acio ndingĩmarehe hamwe rĩ nĩ ndambia thondeke community ndambia community yakwa na nĩ ndathondeka andũ kambuni yakwa na athiĩ mbere to nginya ũkorwo na information kana knowledge kana skill ĩrĩa ũrenda wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩna capability he ũndũ uga ũyũ ndũ ndĩmũthikagĩrĩria mũno ona ngirĩte haha wĩra wake nĩ collaboration ega collaboration nĩ kĩ because she cannot have a monopoly of knowledge o kĩrĩa atarĩ akagucia noguo nĩguo twakaga kambuni no akamũrehe community-inĩ yake tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ monopoly ya knowledge thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩthoma kuma kwĩwe rĩu rĩ ũguo nĩguo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩciria atĩ social media ici ciĩho niĩ rĩ ndina knowledge ya wakiri no hote collaborate na wakiri ta rĩu hena nyamũ ĩretwo igoti rĩa TikTok ndĩona andũ magĩtwarwo na nĩ ngwĩra young lawyers take over some of those things andũ acio marĩ hau ũguo ũte ũndũ moĩ ũhoro wa watho take over tondũ ĩyo nĩyo domain yanyu na andũ nĩ marĩũkaga gũthikĩrĩria tondũ inyuĩ mũthomeire ũhoro ũcio gari ici ingĩ ciĩ kũu rĩ reke mũndũ agũthiĩ njagathi no mũndũ arenda gũthoma one content ĩrĩa yagĩrĩire koguo TikTok ina opportunity ya content njega Erwa no gya tutiria kuri anake ungimera ate na hihi aikore mekwenda ukunyita maikunyita ate niyo na ndimeraga kaundu kanini muno ndimeraga mamenye social media ni a visibility platform ni platform yaku ya kwendia koguo tiga kumirora na maundu maria maundu matarĩ na kuria mari tiga kuhuhania na andu matarĩ na kuria mari wiyendie nayo wetha kaundu ngika wiyendie na TikTok na nyamu icio ingĩ ciothe niĩ ngoragwo kundu guothe hana beti niĩ ũngĩthiĩ TikTok nĩ ũkũngora hatonya TikTok na ai ndake ya gutonya acia kire arutwo akwa ndigĩkĩorera arutwo akwa nĩkĩ candũraga kuo Twitter ngoragwo kuo ndaingĩrire 2012 YouTube ni ndaigĩire 2012 ni raita kwa decisions nayo mbere andũ ngoragwo kũndũ guothe koguo ni mũndũ wothe mũndũ atonye tu Dr. David Kabata ũrĩ ngoraga kũu ngĩnegena kũu ndiagaga kũnegena hanini mbete tũgĩthiĩ gũtirĩ harĩa kũrĩ mbeũ njĩthĩ ona ithuĩ ngwĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ithuĩ na njĩra arĩa me hau mbere itũ in the midst of challenges ona twĩna maũndũ macio mothe marathiĩ ũguo kwĩna opportunity na opportunity ĩyo mũndũ ũrĩa ũkũhota kũmĩnyita na me package kwĩna andũ a kũgũra no ũgie okorwo nĩ ũramenya nĩ kĩndũ valuable ũrarehe market kĩhe gĩtĩo tiga gũtinda ũgĩgĩikania na kuo ũguo ũtekwenda kũmenya nũ ũraruta wĩra nake kuna opportunity let us grow ourselves na niĩ ngoragwo social media either coach Betty Mwaura or Betty Mwaura ungenda kunyandĩkĩra email wandĩke admin@royalconsultants.co.ke ndire ona nĩ rĩrĩ no iruta no ndateithia andũ koguo tũgĩthiĩ weekend kũrĩ mbeũ njĩthĩ o toguo twakĩona ithuĩ ũhoro wa gũtonya ng'enda ici njerũ iragĩthiĩ na mbere o mũthenya na kuona tũrathondeka mbeca tuma na ndagĩtarĩ David Kabata Kirinyaga University na ningĩ no akiuga within na platforms ciothe Dr. David Kabata nawe coach Betty Mwaura wauga wothe nĩ ũkoragwo kuo na gũkora mbica ciao tondũ there are scammers all over thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ithakumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ thimo 4:7 thimo 4:7 irauga ũndũ ũrĩa wa bata wĩgiĩ ũgĩ nĩ kwĩgĩra na ũgĩ we mwene na kũgĩa na ũgereri nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno tũcemania mũthenya wa mande kwa wendi wa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 ningĩ hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mande tũcemania thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 nĩnderwo nĩ Jeff Kuria atĩ moke ũtukũ ti gwake nĩ ũtukũ moke tukirĩte ona ngũcia no tũthondeke kĩrathi tũke ũtukũ tũthondeke kĩrathi twĩre andũ maũndũ maya rĩ nĩ marĩkũ maya magĩkwo na andũ tuone magĩthondekera mbeca thĩinĩ wa radio Inooro kũrĩa nĩkuo tũkoragwo guothe koragwo Instagram TikTok guothe tuganĩthu ya 360 kũrĩa nakuo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Inooro FM mũgera mũthenya mwega weekend njega tũhande mĩtĩ kũrĩa kũroira no tũhande colored fruits
Ndio tidaki alioro amete aba wa date ni haku no uhade colored fruits ni njega muno matunda macio maria ukora ino mugena ihinda rega na ngai wa amurathima mugena next weekend. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Hoyagai ati Ngai wa Mwathani witu Jesu Kristo owe ithe witu mwene riri amuhe roho uria kamuhe ugi na ugurio niguo mumenye Ngai wega. Kiumia giki tariki 13 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. No uririkanie Ngai umwire Jehova Ngai ririkana merutira makwa. Nyitanira na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Utano imada ya maitoguo Ngai ni agutheririe na agikwamura utwike undu muna. Tukahitukwo ni tafarire no ya mwanya thiini wa Inoro TV. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi niraririkania marenda gwaka mahithukirio plan ciao cia miako matanambiriria gwaka kuringana na Physical and Land Use Planning Act of 2019. Tuma application yaku niguo ithurimo na hitukio niguo gutigirira ati ni yarumirira mawatho wabici-ini cia sub county iria gukuhiriirie gwithemana na faini ona kana woerwo ikinya ni undu wa gwithemana na mawatho maya. Mutaratara uyu uroya ihinda ria ciumia 3 tu. Ndugetikire kugera njira cia Google iri gukurehera hathara. Cerera wabici cia sub county umuthi. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me,
God hawezi mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Nenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. You're watching Dudera Ngoro on Inoro TV. Inoro TV. Reke tuthuthire ngoro yaku na nyimbo horeru. Ugithikiriria miruri miega ithakitwo na ngita ukahoreria meciria. Ndukahitukwo nĩ rhythm ona nyimbo ciĩna mũcamo. O muthenya wa kiumia niyegetwo Cairo as the countryman. Togoe Cairo. Cihanda thaa 4:15 cia utuku thĩinĩ wa Inoro TV. Uge waku. One uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Eterera o mwathani yana hinya na ndugakue ngoro nduma ya thenga tugekora kigongona-inĩ riũa rĩaratha tũkamũkĩra kiugo kĩa muoyo ciana ciarurumuka igatutheũra gĩthithi Covenant tumukumie Yesu Kristo tumukumie hingo ciothe ciahanda thaa 3 tugakũrehera mitha theri thaa 5 tukarika makanitha ngũrani ngũrani na ndũkariganĩrwo mũtukanio wa nyĩmbo nĩ tu tikũngĩ tiga rurumuka nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkiria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*287#. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ na igweta maita maingĩ nĩ makoragwo magĩtuĩrwo cira ũrĩa gũtarĩ ona kana hihi magekora hatĩka-inĩ ya kwĩhinyĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yao na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa uge waku tũrakora tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩtũrĩre ya andũ marĩ na igweta kũnyitwo geni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyuto Niria kwa jeteka gitonga wa Wambui no toguo Wakarura Wanyuto akorwo agitariria umuthi tukurora kirathimo na kirumi gya gukorwo we na igweta guku bururi-ini amwe aria mari igweta gitaro-ini kia gatagati ga bururi twi nao guku studio-ini citu
acio nio maokorwo magituhe ohoro no mbere ndaya abetwamukira mohoro. Mohoro-inĩ nĩ atĩ andũ 14 nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte mwena wa Mĩgaa barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa turera gũtua breki na gũte mwerekera na gũcoka kũgũtha matatũ ĩrĩa ĩrakuĩte athii yerekeire mwena wa Eldoret na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arĩa othe mararĩ thĩinĩ wa matatũ ĩyo. Harĩ arĩa makuĩte 8 nĩ arũme, atumia 5 na mwana ũmwe. Nimehusisha lori na Nissan ambayo ilikuwa na Kitale Shuttle. Lori iliweza kugonga Nissan ambayo watu wote waliweza kukufa ambao ni watu 12 na hapo mbeleni kuna basi ambayo ilikuwa imeua watu hapa kwa hii mtaro ambayo imekuwa usuni. Mtaro imekuwa ni kama mahali penye ya kuua watu. Ajali hii ilitendeka kuanzia saa 8 usiku. Tumeweza kujaribu kutuwezavyo kuweza kuokoa tuone kama kuna manusura, lakini hakuna manusura wote ambao tuweza kuwapata. Wote waliweza kufariki, wote watu 11 kwa matatu ambayo ilikuwa inatoka Kitale kielekea Nairobi. Niweza kupoteza watu wote wameweza kufariki. Mambo ya kwamba tunashukuru ya kwamba Red Cross pia uokoaji tumeweza kupambana kuweza kuhakikisha kwamba tumetoa hizo mili na kuweza kupelekwa kule mochari ya Molo. Hakuna majeruhi na ikakuwa kazi ngumu sana kuweza kuwatoa. Tumeshirikiana na Red Cross Molo na polisi ambao waliofika hapa wa Molo, Salga na Nakuru, waliweza kusaidia pamoja na wakaaji wa area, tukaweza kutoa hizo mili ambao saizi ndio zimechukuliwa. Thutha wa President William Ruto kwirira muingi ati matirirehaga onaki riria maroya ibande ciao ari icera-ini riake mwena wa Kibera, riu miario yake ni nyititwo mbaru ni mwandiki mukaru wa Thama Julius Bitok augite thirikari ni yambikite mitaratara mikinyaniru niguo gutigirira ari othe maroya ibande matirathutukanio amu riu andu marioyaga ibande ciao hatari marihi. Oho augite nginyagia aria othe mari mihaka-ini ya bururi wa Kenya onao ni magukinyirwo ni motungata maya ma kuoya ibande hatari marihi. Riu oreti ya Kenya othe aria matari na ibande moe kamweke gaka kwihira ibande kuona riu iriumaga thutha wa thikũ 10 tu. We want to make it very clear that there is no longer vetting. Vetting initially was being done in 22 counties. Not only Northeastern alone, it was many counties, including Migori, including Busia, including Trans Nzoia, including Turkana, including Marsabit. But since the president has said there is no more vetting, or has announced that there is no more vetting, then in all counties and in all our towns and cities, including Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kisumu, where vetting was being done, it has been abolished, and every Kenyan now... Nao maafitha a borithi kambeini ya Embakasi aria magire mawathe mirutire-ini yao ya wira riu mena gitumi gia gukenerera thutha wa kwamukira indo cia kumateithiriria kuhuthia miturire yao kumana na mawathe ngurani maria magire hindi iria mari wira-ini. Mubango uyu uteithiririo ni kambuni ya Kenya Re. Munene wa borithi akiuga ruhonge ruru nirugwikirira guteithiriria maafitha aruo aria mekora na ngero ciumanite na wira wao wa kuiga thayu toria Nyambura wa Muiruri aratariria. Munene wa borithi Douglas Kanja aigite wira wao hari kugacirithia thayu wa bururi ni ukoragwo na mogwati maingi na ni kumana na wirutiri munene na wendo wa bururi utumaga rimwe mekore hatikaini. As a people, we are alive to the fact that addressing the above mentioned risks and hazards require a combination of preventive measures, continuous psychosocial and material support, and also
voice for advocacy. Tumashini twa guteithiriria kuigua mite ya kuhota guthie hamwe na ito cia kumateithiriria guthie ni imwe cia indo iria maabitha aya mamukirite niguo kumahuthiria miturire. We will continue working towards a work environment where all officers, regardless of physical ability, can thrive. This means ensuring that our officers and our officers, training programs and operations accommodate each and everyone. Rugamiriri wa kambuni ya Kenya Re ahinyiriirie watheti kwiremwo uguo maabitha acio matibatie kwimena kuona ni kionereria kia wirutiri wao na kio hari gutigirira bururi-ini wa kura. We are here to restore your dignity in our small ways and of course to restore and enhance your freedom of movement. Tukiaria hamwe na maabitha aria mena mawathe ni matugiritie ikinya riu makiuganiria kuonania matiriganiire kuona thafari yao ndikoretwo ihuthu. Most of us we are expecting to resign, but I don't think there is an officer who is planning to resign because already the Inspector General has come up with a rehabilitative method of bringing officers back on the road. Girifotera Inoro TV ni njitagwo Nyambura wa Muiruri. Tugithii na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni ikiraniire ngirimiti ya uiguano na ngwataniro ya arimi a irio nyumu niyo CGA niguo kunyitanira guteithiriria arimi kugia na umithio wira-ini wao. Ngwataniro eno itanyitwo guteithia arimi kugia na mbegu theru, kumathomithia uria mangigacirithia urimi wao na oho kumateithia gwetha thoko ya maciaro ma migunda ta uria mwandiki wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Arimi kaunti-ini ya Nyandarua makoretwo magithinika ni wagi wa mbegu theru cia mimera ta ya waru, mbembe na minji. Thina uyu ugacoka ukehiriria hindi ya kwendia magetha maya, no riu thina uyu ni uretherwo kihonia. Kuringana na CC wa urimi Nyandarua Francis Miringu, marina urugamiriri wa ngwataniro ya arimi a irio nyumu niyo CGA ni ati ni maranyitanira guteithia arimi gwitiria mathina maya. Niturari na thina munene muno wa arimi aitu kulimaga waru na marima waru Nyandarua irari na ritwa inene ria waru cia mateme na cia micunuro. CGA ni makoretwo mari uteithio uhoro wa guthomithia arimi aitu na kuma support na indo ta inputs nigetha urimi ucio thi na mbere ukiagagira. These small farmers are also facing number 2 the issue of markets which are not structured, and then number 3 is the issue of pest and diseases. So we are formalizing a partnership so that we can address the challenge of seed systems, whether formal or informal. Maritie maritauni ni ya Olkarau hindi ya mucemanio wa anyiti itemi a urimi na oho thirikari igekiranira ngirimiti ya uiguano na ngwataniro ya CGA iria iraheana mwerekera wa uria megukorwo makinyitanira. Ino ni gututwara kunene ta Nyandarua tondu riu Nyandarua ni yanyitana wega na aria twi ground-ini turi aingi muno gukira ngirigaca aitu tondu ithe CGAs turi aingi CGA ni thomithetie FSC aingi aria marakinyira arimi kuria mashinani. Undu umwe ikoretwo igikirira ni uria urimi witu as a county ungithie na mbere kwa ndanduka. Arimi aitu mekira ciringi ngiri imwe mugunda, ngiri iyo ndigatuike ati nigu igacoka nini gukira ngiri. When it comes to markets, we have got farmer service centers that are aggregating produce because you understand that farmers face post-harvest losses. And to mitigate it, we must have farmers be able to aggregate these potatoes as one of the value chains. Ni mihango etanyitwo guteithia arimi na njira nene kuona no maritabanagirio mathomo ma arimi o ndumwe na kumanyitithania na aguri thoko-ini itiganite. Giriboti Inoro TV kuma Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria mwandiki wa mohoro Peter Mwangi ni undu wa riboti yo na hau ni otuko tugikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma thaa 5 riu tuingire ndereti-ini itu iria irakorwo ikihutania na uhoro wigi muturire wa andu aria makoragwo mari na igweta guku bururi-ini. Muthe tukimurika aria mari igweta gitaro-ini gia gatagati ga bururi giathe ni giuke mwaki uheagwo kuri ori ni makinyetie guko studio-ini nigetha matutaririe hihi muturire wa mundu wina igweta ni ukoragwo wina ngurani na aria matari hihi igweta kana ni mathina mariku mageragira kirathimo na kirumi ya gukorwo wina igweta ni kiriku. Mwena uyu wakwa ndina umwe wa ini
aria matekete na ihinda iraya gitaro-ini giki gia gatagati ga bururi na no gukorwo ugitutariria tugeithie mutungatiri. Thank you muno. Njitagwo Evangelist na nindekinya guko kwa Inoro na uyu ni mucii mwega guku ni mucii wa arata akwa na nindakena muno nindu wa guka na nindamugeithia muno eroreri a Inoro TV. Okay. Ari mundu hiyo utakuwe urakona rita ria mbere kogo no wega umwire uriu kaga atia. Ni ndi muini na ndi mutungatiri. Ni nyinaga na ni hunjagia na ni ndutaga wira wa biashara. Alright. Umuthi twareri uhoro wigie miturire na andu aria mari igweta. Na nganja nini uri umwe wa aini aria mari igweta gitaro-ini gia gatagati ga bururi. Ona mbere ya tuingirite muturire-ini. Gukorwo wina igweta hi mundu aiguaga atia riria urathie handu ukona andu ni maragukenerera kaundu kau gako kahana atia tukianjiriria? Mundu ni aiguaga wega tondu hindi ciothe mundu ni endaga at least ona waina either rwimbo rumenyeke no menyeke. Mundu ni akenaga muno kuiguika gutuika ati ni urathie handu ukamenyeka tondu mundu ukiuikaine ri ndakihana mundu toikaine. Koguo mundu oikaine ni akenaga. Ungikorwo wikaine ri ni uikaraga wi mundu mukenu. Ni uiguaga ukenete ukamenya ndathi hana ni mekuona at least ura ni Evangelist ura ni Mary Lincoln. Koguo gukorwo mundu akimenyeka mundu ti ati na iguaga arakarite aigua akenete. Hari andu ona ndekiraga poster kau hari andu maranjiriria atiri kiuria kiria maroragia ni ati maica maya muikaraga hihi na ngiuga muikaraga ndirauga andu aria mari igweta gitaro-ini gia gatagati ga bururi monaga tahi mukona mbeca nyingi tondu hindi ciothe wi ngari-ini yani mbica iria mwikiraga muone ni cia kwendia guoya tarutariria hau wa mbere wamba kuria kana ni mari mbeca nyingi. Ni kuri andu meigweta na matire mbia. Ni kuri andu meigweta na ni mari mbia. Ni kuri andu meigweta no me hau gatagati-ini ringi ndari na nyingi no ari onacio. Koguo muturire wa gukorwo mundu oikaine kana muturire wa mundu gukorwo ati ena igweta ni muturire ukoragwo wi muritu muno. Tondu the minute ndiramenya ati rucio ni ngapost gabica no wikore mundu athira wethaga haria hathaka nigetha wakiurwo gabica gakendia guoya. No muturire wa mundu wina igweta rimwe ni ukoragwo wi muritu muno tondu he hindi ungukora tondu ndina ritwa inene kana mundu uri onge na ritwa inene urekora ni ureka maundu ni urastrago gwika maundu tondu mundu uria ukui na hau ri oya kuhoya ngiri 10 ni ukuona oya kuhoya ngiri 100 ni ukuona ona amwe aingi meciragia atiriri atona thiini wa ngari-ini citu kana haria uri kana thimu-ini yaku mandungiaga ngiri 50 itari na wira iraruta ni tondu waturitwa. Koguo mundu wina ritwa ni ikaraga tu maica we ringi nikio wonaga ni kuri andu makoragwo na ni kwarigiriria mundu ena depression. Ukarigiriria ukona mundu ucio ni arwarire no wathikiriria wega kana ungimuhoya karugano gake ni agukwira atiriri ni gitumi kia uguo uranyona hana ni tondu undu uria andu meciragia tiguo ni ritwa ndinario no ndikaraga uguo andu meciragia. Ugekora mundu ni akinyire handu akirwara no arwarire niki arwarire ni undu wa andu guku na guku nja. Koguo ni no nyende kuga atiriri either kana wina ritwa kana nduri na ritwa ni wega guikara muturire waku uikare muturire waku uri ohana tondu rimwe ungikara muturire wa andu ati tondu andu ni moe ni ni Mary Lincoln na wahoya ngiri 5 ngwire ndiri ni wonaga ngwiciria thiini wa thimu yakwa message iria ngoragwo nacio nyingi ni ukoraga message nyingi cia andu magikwira atiriri ngurira shopping ngurira mutu no ringi ukaririkana waku ga shopping ni ubatie kura shopping no wina kani kidogo no ugakora mundu acemani na ukona kinya mundu ni arakuruma ithu ni turumagwo kinya ugakora mundu ni akuruma agakwira anajifanya na nilimwambia nipatie unga arete ya sijui nini ugakora mundu ni arakuruma no ringi handu haria we urari na ini riragucunite taki no ukona ni undu waritwa areciria wina mbeca ni undu waritwa areciria no uhote gwika uguo arakwira ukariganirwo mundu ucio akamba kuriganirwo atiriri uhano mundu ota ucio arakuruma wina family wina andu anyu wina maundu maku
riu ringi riria uroka kurikia maundu maku ukona ugacemania na ka message ta kau ndakwirire unjethere wira ukaigwa ni warumwo ndunjethagira na no uhote guona muhuritwa ngara na mundu fulani kwanja riu urokigeria uhurwo na muteti fulani tondu wina ritwa we uhurirwo mbica o ya kwendia guoya no mukiuma hau mundu areciria auma na ngirimana koguo kuri maundu mamwe mwikaga hihi o makwenderia andu guoya kana kumonia muturire uria muraikara ni wa iguru na kwendia guoya kana ni taki no ndu ona ndungithura onacio ringi ukuigwa mundu ni aria kaundu ri onake korwo niwe uma handu hau ri ndangithurire kuhurwo mbica na mundu tocio niguo ta riu thaici mundu tari woka guku mucio wa Inoro ri agioka agenda kuhurwo hari onaga mundu ta wakarura agithomera news ekwenda kuhurirwo hau mbica ekwenda kuhurirwo ta haha oneke ni okire Inoro nowe wokire mbere yake akauga no anemeteire makokorina areka undu wa gutiriria uhoro wigie amwe aria hihi arumiriria nyuma koragwo hihi makimuikia ciugo nduru kuria nende cio kinyaniria ririo uraingira uguo urathoma ndumiriri haria okorwo ni Facebook X kana okuria guothe kana TikTok kana okuria guothe hihi mundu agikoragwo agikia mbica ciake kana video kaundu kau ni gakuhutagia yani riria wathoma irumi icio undu ucio ni ukuhutagia ngoro kana ona ndukoragwo kuu ndukaga kuhutia tondu wi mundu ubitwo na mwiri na thakame wi mundu no ni hagakinya handu kauga atiriri nduri ndungika na hena ni hari kaundu njuga ngauga atiriri hena ungitua kurwa bara wirwirire ngai ni ikaraga mwena nigetha we okirwe bara no ungikira ngai akurwirire bara na ni tondu ngai ni murui bara na ndari ahutwo bara onemwe rimwe ni tukiraga tete tutionaga message tukirumwo ni tuonaga ona uyu ungi uroka ha to no ndirake muona ni tuigagirirwo irumi we karundo no waigirirwo irumi icio ri tete nduiguaga na tete nduonaga he mandiko mangai makoragwo maugite atiriri ati murekio wakwa ndonaga na ndaiguaga ndonaga na ndaiguaga mandiko magacoka makauga atiriri ati Biblia uga atiriri ni gukororera mandiko mau oro riu Biblia kauga atiriri ati ni aiguaga ati ni onaga no ndarumbuyagia na ni aiguaga no na naiguaga no ndanyitaga ni kuri maundu tuonaga no tutirumbuyagia ni kuri maundu tuiguaga no tutitindanagira kana tutinyitaga tondu hindi ri ugakorwo handu ungigakora ciana handu ikehena urutani muru kindu kiria ubatie kuhoya ngai muno ni mwana itha korwo haku hena mwana waku hau uhoye ngai mwana ucio angigakorwo handu-ini hararutanwo morutani moru ndakananyite ti ati ndekuigua ni kuri kuigua na ni kuri kunyita aigwe ndo undu ucio umire matu-ini maya ni ndaonirie ngoro yakwa kuiguaga no ngaga kunyita kuona no ngaga kurumbuia tondu no urumwo muno na ti ati tutirumagwo ni turumagwo irumio nawe wakira hau uguo ugakorwo githeka so ndikukwira ati mundu ndaiguaga uru ni ukuigua uru tondu wi mundu ni ukuigua uru tondu ringi irumire urarumwo ni ukurigwo kai andu ni moi ni ndi mami ni moi ni ndi baba ni moi ni ndi ciana no na maundu ta mau ti ati mundu ndaiguaga ngoro yake inamite mundu naiguaga ngoro yake inamite uri wakinya handu thiini wa muturire waku wa uini ugakinya handu nginya ukoria nyinaga niki kana ndageire igweta niki hakwa ndikuhenania ndiri ndakinya hau tondu ngiuga ni ndakinya hau ri ni ngai utumaga ni ngai ukoragwo wigite ta riu hau ni ngai ukuigite no ngioria ngai ingioria ngai atumire ngena igweta kana ugekora ni wajia kuyoria kafaita ni kuri andu aingi muno ngai akoragwo igite handu mangika wega kungira so ungikorwo ni rorio guo ngai no akweherie aku replace na mundu ungi so nie hakwa nie mwene ndire ndakinya hau na kiuria kiu ni ngwenda muno gutindika tondu andu aingi monaga hii mwena mbeca ni ha ukoragwo ugicora mukururo wa uyu ni muturire wa uini no uyu ni muturire wakwa ndita mundu kiumbe mukururo ucio mucoragira ha okay no kinya ugikire gap tondu nuona riu ni ndi mwana wa mundu ndi mami wa mundu ndi mutungatiri wa mundu
ndĩ mũini nyinaga nĩ kũrĩ andũ ngenagia kana nĩ kũrĩ andũ ndathimaga na wũini wakwa ũngĩkĩra maũndũ mau mothe kĩondo-inĩ kĩmwe wage kwĩnjirialize andũ nĩ moraga mũno nĩ wega wakinya handũ harĩa harainwo ũkamenya haha nĩ kũina haha ndĩ mũini ũgakinya haha ndĩ mũtungatĩri ũgakinya haha ũgakumenya haha ndĩ mami ndiretwo mami tondũ ciana ciakwa ndigũcitwarĩra ndĩciĩre ndĩ mũini niĩ ndĩ cerebu ate ndakinya either ka mundu nĩ arĩ mũtumia kana nĩ arĩ mũthuri ũramuonithia ũmenye niĩ nĩ ndĩigwete nyũmba ĩyo no kinya wĩkĩrĩre gap kana no kinya wĩkĩre mũkururo gatagatĩ kati we mũciari wa mũndũ ndathiĩ kwĩ mamu wakwa na baba wakwa rĩ aciari akwa rĩ niĩ moĩ ndĩ mwana wao koguo ndikũmatwarĩra ũcerebu wakwa aca no kinya ũgekĩra gap amwanyu rĩrĩa hihi mũndũ njata yake cangararĩte nĩ tuonaga hihi nĩ araheo mawĩra nĩ kambuni ena mbeca nĩ araina kĩkĩ no thutha hihi njata yake kana yake harĩa ĩkũgwĩra ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ ona kĩ hihi hau acoka hagathiĩ atĩa kwa mũhiano thaa ici rĩu ũrĩ igũrũ rũciũ niwe ũratwandĩkĩra paybill gũkũ ndirĩ ona kĩ gwathire aini na andũ arĩa marĩ igweta rĩ gũcokaga atĩa mũgakinya hihi mũndũ arĩ ona kĩ na arĩ thĩ biũ na kũrĩ hĩndĩ arĩ igũrũ arĩ na mbeca etagwo cũ nĩ ainaga kĩkĩ gũcokaga ũgathiĩ atĩa hĩndĩ ĩyo wa mbere nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu na ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ andũ manakorwo mena igweta na mũndũ ũcio ti atĩ nĩ mbeca onaga nĩ igweta-inĩ tigana ũrĩa tũtangĩgweta haha ti atĩ nĩ mbeca onaga igweta-inĩ thaa ici for example no ũigue rwĩmbo rwainwo na rũhit no mũndũ ũcio ndaneka event mũndũ ũcio rĩngĩ ona aina rĩ ndarakoretwo na kũmenya tondũ nĩ Ngai ũmenyaga mũndũ ndainaga yes tũinaga nĩgetha at least rwĩmbo rũu rũmenyekane no ũine na rwĩmbo rũu rwage gũthiĩ handũ na rwage gũthiĩ handũ koguo tukiina tutimenyaga kana nĩ rũkũhiti kana rũtikũhiti rĩmwe no ũine rwĩmbo kana ona rĩngĩ njarĩrie kinya aini arĩa maroka kana arĩa aini erũ nĩ wega mũndũ gũkoragwo na YouTube before tondũ no ũine rwĩmbo rũhiti ũgĩkarealize nĩ ũngĩahingũrire YouTube channel ugakora nĩ ciĩkĩrirwo nĩ andũ angĩ YouTube ciao na rwĩmbo rwaku rwĩ igũrũ mũno so ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ ndũrĩ mbia ararigwo atĩrĩrĩ we na rwĩmbo rwaku nĩruo tũraigua gũkũ no mũndũ ũcio angĩgũikaria thĩ akwĩre ma niĩ ndiũĩ mbeca aini monaga mbeca atĩa mũndũ ũcio ndarĩ na skiza mũndũ ũcio YouTube aroka gwĩkĩra rĩrĩa rĩrĩ andũ mamenyire rwĩmbo ta rĩu ngĩrora nyĩmbo iria ciarĩ nyĩmbo iria tũĩ na already nĩ ciũĩ nĩ nyĩmbo ihĩtũkĩte rĩ mũndũ ũcio angĩkorwo ndarĩ YouTube thaa ici ekĩre rĩ no thiĩ YouTube kũrorora tondũ already nĩ ũrũĩ koguo rĩmwe no ũkore mũndũ rwĩmbo rwake nĩ rũĩkaine no rĩngĩ akorwo gũtirĩ kĩndũ onire na ũgacoka nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ mohĩgĩrĩrĩire makamenya kũrĩa mbeca cikoragwo rĩu ũngĩgoka kũrealize rwĩmbo rwaku rwarĩirwo tene na ndoĩ ũgũka gwĩkĩra rĩngĩ karwĩmbo kau gaku ta YouTube kana kĩrĩ nĩ gekĩrirwo nĩ andũ angĩ kũndũ na makĩrĩra mbeca njoke njarie ũhoro wa ũguo wauga ũgakora mũini nĩ athire na mbere kana nĩ ekitirwo event yes man akorwo kuo no nĩ wega rĩrĩa mũini kana angĩkorwo harĩa ũrutagĩra wĩra kana harĩa wonagĩra mbeca ciaku ũngĩmenya nĩ wa hit nĩ wega mũno kũgĩa na ũgĩ tondũ rĩmwe mbeca na fame na kĩkĩngĩ andũ arĩa mena indo icio matitaragwo rĩu ũngĩaga ũgĩ wa Ngai ũgĩũka kũrĩkia no wĩkore wĩ mũndũ ũtarĩ onake no rĩu no njugire hau nĩ Ngai ũteithagia mũndũ tondũ he hĩndĩ ĩngĩkinya wĩkore ũrarĩ na igweta ũrarĩ na mbia no thaa ici ndũrona na ndũrĩ na kĩndũ ũngĩonania ndũrĩ na kĩndũ ũngĩonania so nĩ habataraga Ngai mũingĩ mũno tondũ ningĩ mũndũ wĩna rĩtwa ũmenye ndatarĩkaga mũndũ wĩ wendo-inĩ ndatarĩkaga mũndũ wĩna mbia ndatarĩkaga na mũndũ wĩna mbia ndatarĩkaga rĩu mũndũ ũcio atateithio nĩ Ngai ahota kũmuoya na gũkũ rĩu ningĩ agĩtũhe to be pay bill tũgũ gũgĩtwĩraga aya wakarũra wanyũtũ nĩ waigua thaa ici ũrĩ gĩcicio-inĩ ũkorwo ũkĩigithia nĩgetha rĩrĩa ũna gĩcicio kĩu kauma hau ndũkanagĩcoke ũkĩhũrĩra thimũ mwaroni waku
wa Wambui ni kwarira muthingi wa ndereti ya muthenya wa umuthi haria turakorwo tukiaria uhoro wigi muturire wa andu aria mari igweta thiini na nja wa bururi witu wa Kenya ni tondu wa hihi mundu wi hau na mundu wendaga kugia na igweta no toria Gitonga aigaga ni atigia thini giuke na muthenya wa umuthi mwena-ini wakwa ndina muini na muini wikaine muno makiria thiini wa bururi witu wa Kenya Ben Githae Ngorogi munyite ugeni karibu sana guku kwa Inooro TV. Asante sana Wakarura wa Nyutu na ni ndakena ni kujita ni undu wa uge hekanyaga kokoro ke githia mwiroreri mwiroreri wa Inooro TV ni njitagwo Ben Githae kuri andu mamenyerete kujita mpendwa ange makajita Baba Daisy ona kuri mana njita Mulima maundu mau mothe mako matwaranite nani ange makajita Ben Githae mundu tondu kirio mundu na ndiguku umuthi thiini wa Inooro TV nigetha tukiaranirie kiuria kia muthenya wa umuthi kiria ngwenda twambe na kio ndereti twa muthenya wa umuthi. Ben Githae no wende gutuika Ben Githae uria utoekaine kana Ben Githae wa thaa ici? Nie ngugerera o karaini kau miriagera njuge kiheo kia Ngai riria kiaheanwo tondu ni maandiko maugaga na makauga that every good gift comes from above. Kiheo o gothe kiega kiumaga na kwi Ngai na tondu kiumaga na kwi Ngai Ngai we mwene maandiko ningi mathia na mbere makauga ati ndakoragwo na kiruru gia kwiricukwo akuhete kiheo kiu niki. Koguo riu ni tondu ni anduire muini ndingigia na uhoro wa kwiricukwo ati ndicirie ingire mwegega tondu kiheo kiu aheire na kiheaniria na wega iria itagwo grace ya kuhota gwitiragia maundu maria mothe mariukaga matwaranite na kiheo kiu. Koguo ni ahete capacity ya ati ihuhukanio cingiuka itwaranite na kiheo kiu ni ndihotaga gwitiria. Koguo kaba Githae uria wina ritwa gukira ucio utari na ritwa tondu wega wa hindi yo itangire na ritwa ndungikitwaranite na grace iria ndinayo thaa ici. Utiganu wa muturire uria wikaraga na muturire uria muingi wendaga wikare ni uriku? Riu thengio ni kiuria kiu ni kiega muno na njoke ningi nyambe njuke ati riria watuika mundu public ukoragwo rindi nawe niwe expose kwi public scrutiny ati we niwe nengerana guchungusagwo na kuroragwo ona tariu uguo ndoka haha kwi mundu urarora ndihumbite atia ndoka ati ona kwi mundu ungenda kumenya ndoka na nduthie ndoka magurui ndoka na ngari. Koguo ri already ni nyambite kwineana guthuthuragio na guthurimwo na kuroragwo ndari atia. Koguo no njokirie kiuria kiu uguo. Tukiaria uhoro wigie ngumo ni undu uriku cio andu matoi wigie kugia ngumo mundu wi hau ureriria ati ni no nyende gutuika ta Mary Lincoln ni no nyende gutuika ta Ben Githae ni kaundu kariku kau atoi gokanaga na ngumo? Kaundu karia gokanaga na ngumo andu matoi na Mary ni akahutia ni ndakena tondu ni orio kiuria kiu ni hamuhakori where is the thin line ni ati ni uri muturire waku wa mbere ni uiguaga ruo ngikunywo na gukunywo o kuria ngikunywo nakuo kwa meciria physically na gwa kiroho. Koguo we wi mundu andu ningi ni mariganagirwo atiriri ni uri andu anyu. Koguo wi mwana wa mundu hindi ria wahutio he andu angi anyu mahutio andu makariganirwo ni uri andu aku. Riria mona baba wao kana mamu wao atwarithitio undu muna ni maiguaga ringi andu ni mariganagirwo ni undu ucio. Andu ningi ni mariganagirwo atiriri ni uharaga tondu uri o mundu ugathina na ugakorwo nduri no hoti. Andu ningi ni mariganagirwo atiriri ona maundu maria makoraga andu tondu maandiko maugaga ati Jesu nake akurire akiendagwo ni andu na Ngai no maundu maria mageragirwo ni ciana iria ingi ri ona mwana wa Ngai ri no agereire na ni ona ndi muini ri kwi hindi imwe mukuigwa ni o toria gwitanagwo cai kwa mundu uria ungi ona ni no ndimwite cai gwakwa o toria gwitanagwo harambe kwa mundu uria ungi. Koguo it is not special ati ona ni no na ni kio ona mwagwita horo wa pay bill ni ati yakwa ni kumurikwo iramurikwo ati pay bill ke pay bill ati no okuo ngiri tondu ona kio imo munduri ni ati karia yakwa
na ministry yakwa already nä å kä te å theri-inä koguo maå ndå mau mothe mangoraga tondå ndä må reke twarie hau ha pay bill tondå nä wahagweta o rä ngä maita maingä nä tuonaga må gä ikara må tå rä re mwega må tå rä re wa gå thiä na makari mathaka makari manene ndege-inä ä mwe na ä rä a ä ngä na koguo hä ndä ä a må kå rehera akenya kana må kå rehera andå pay bill nä kä o makoragwo na karuo må regaga kå igithia nä kä kana hihi nä kå igithia andå arä a me ngumo mateigithagia kana gå thiaga atä rä u kä å ria kä u nä kä ega må no nyambe ngwä re atä rä rä thä-inä wa ũini nä kå rä indo maita merĩ nä kå rä ministry ta ĩrĩa Mary ekå gereire å horo wayo na nä kå rä kä ndå gä tagwo showbiz na nä wagä rä irwo gå separate indo icio cierĩ thä-inĩ wa ministry rĩ no tungata wakwa å rä a ndungataga andå naguo rĩ nä atä nä ndungataga ona tũhũ mũtheri ũkaigua ndĩ crusade kũna ndathi tũhũ mũtheri gũgoka mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa tũngĩwĩta wa wĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra niĩ ndĩ wa Karuna wa Nyũtũ rĩ tondũ nĩ ũĩkaine na nĩ ndĩrambĩrĩirie kambuni yakwa rĩ nĩ ngwenda ngũhe ka package kahana ũna ũke ũhũrwo mbica ũkĩhũrwo mbica kau wĩkĩrĩte gĩ-t-shirt kĩronania kambuni ĩyo ũnengere kanyamũ na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ ona mũgũnda ũcio rĩ ona ũrĩ marindi ndũrĩ gũkũ na tũgĩthiĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩgetha tuoneke rĩu nĩ twathiĩ rĩ tũkaugathĩrĩrie rĩ ta twambe tũhũrwo haha mbica mũrĩhi wa ndege ĩno rĩ no ũyũ gũkũhete rĩngĩ akũhete 50,000 tũthiĩ kahora no rĩu maũndũ marĩa akũ expose kũrĩ mo maroneka mema millions of money tondũ na rĩngĩ agũtwara kũrĩa agagũtwara Voyager ũgakĩoneka hau ũkĩrĩa ũkĩgathagĩrĩria wĩra wake atĩ nĩ wagĩra kĩrĩa no 50 yaku ĩrĩ o harĩa andũ marora makona ũndũ ũyũ no nginya ũkorwo wĩ wa 100,000 nĩ warega 50 rĩu ningĩ mũikarangĩte rĩ ũkona ningĩ nĩ wekĩrwo gĩkari-inĩ kĩrĩa gĩa gũtwara atĩ rĩu na kũu andũ makauga nginya kĩrimonzini mũndũ ũyũ ndakĩrĩ mũtongu mũno no kamũcara gaku no kĩ no 50 ĩrĩa ĩndĩ no nyende gũka mwena waku na kwenda gũka mwena wa Mary rĩu nayo ĩyo 50 ĩyo rĩ yakinya mũhuko wakwa rĩ niĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ ndĩrĩ o mũcũthĩrĩrie nĩ maitho maingĩ na nĩ mandĩko makiugaga atĩ tũthiũrũrũkĩirwo nĩ aira aingĩ mahana ta itu na kaingĩ makorwo makĩenda gũtũthitanga kabĩbute gakwa nĩ njagĩrĩirwo kũririkana niĩ ngumĩte kũndũ mũciari ndakĩte niĩ ngumĩte kũndũ niĩ mwene ndiakĩte niĩ ngumĩte kũndũ ona tũirĩtu twitũ tũrĩa tũnini kũngĩra twĩ secondary na no niĩ ndoretwo igũrũ na niĩ ndĩ na twana tũrakũra na nĩtũmingini ndarega gũtuĩka discipline na 50 ĩrĩa rĩu andũ marĩrigagwo atĩrĩrĩ tondũ ndĩmuonire matege igũrũ rĩ rĩu ningĩ ndĩramuona gũkũ ahatĩrĩrĩkĩire koguo pati ya discipline nayo nĩ ĩrabatarania kĩu kĩoneka no andũ mambe ma separate showbiz ya atĩ nĩ brand ambassador agakĩ wahũrwo mabica wahũrĩrwo mũkawa ndũrahutĩka wahũrĩrwo gĩtege-inĩ kĩjumbo joti kĩhoi ona rĩngĩ nĩ ũgũtwarwo nginya bũrũri wa nja mũkagathĩrĩrie no mũcara waku nĩ igana rĩa 50 no tigiti nĩ wakĩheanwo separate maũndũ mau merĩ ngĩũria atĩrĩrĩ baida ya kũgĩa ngumo nĩ ĩrĩkũ baida ya kũgĩa ngumo rĩ nayo ngũgũcokio harĩa ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai agũconnectaga kwĩ ngumo-inĩ number 1 agakũhe graces na graces icio no ikorwo nĩ connection ũgagĩkorwo nĩ wacemania na destiny connector waku hau number 2 nĩ agũconnectaga na men arĩa agũgũtwara harĩa wagĩrĩire na wagatatũ andũ-inĩ acio rĩ nĩo makorwo na mbeca ciaku tondũ mbeca cia mũini itikoragwo handũ ikoragwo na andũ rĩu nĩ ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ niĩ na niĩ ngũcicomora atĩa kũrĩ andũ tondũ gũconnectwo nĩ ndaconnectwo ĩ no gũkorwo atĩ rĩu no ndĩcicomore rĩ rĩu no wambĩrĩrie kwendia nguo na wambĩrĩrie gũcigathĩrĩria na rĩtwa rĩrĩ wagĩa rĩkũhe mbeca
brand ambassador no watuika kana brand no watuika ri ona yo no ume tue bia ne gugutua bia ne ko he millions of money ne ko he ngiri magana ona uri ona kamusara kare ka ngiri 50 umenye riu no wambiriria nawe guikara irima-ini ria mbeca na irima-ini riu ria bia we umenye atiriri nguciruta biacara-ini na ritwa riakwa itondu andu angi ni marathondeka bia na ritwa riu ri ni nani nguthondeka atia na ritwa riaku gitagati-ini kiu wakarura ona we ni wihaicagiria bei ukamenya nigetha nawe uke undware kugu kwendaga kundwara ri ndunginengera ngiri 30 njoke njikare maica magiri magana njoke nyinuke na ngiri 30 andu tucemani na guku magithekagirira ndwara na ngiri 300 nigetha ona ndoneka hari ari at least lifestyle karia nako nguko ngiikara ri ni karatwarana keri fake life makari mau manene na ti makwa ri reke ngwire rimwe wa karura ni he hindi na wewe muira ona mere ni muira ati ni ni ndaikarire na gakari kamwe ka NZD KBE miaka 9 na ndaikarire nako niki niguo ndathomithagia ciana mami witu ari na murimo chronic uraria bia na sigitagati-ini kiu gwi ciana citu ingi ciathomaga andu ona twacemania na andu roundabout-ini handu uguo makanya na gakari kau wendo gatikuhana ni ngakira ona ndanaingira matatu ndiriona ko riu ngagatiga ngamenya riu haha ni ha matatu no ungituika ati urona ngiri 5 no kuma haha guthii Thika Road urenda kuhuthira Uber 900 gukomba ni ugukomba na pay bill ni ugwita ngiai na tu undu ni ugwika ngai tondu ni uraikara fake life no ihinda riria riakinyire thiage na ngari nene undu ucio ndwagiririe thiage nayo na nio ndoka nayo ndikuite wega uguo na rimwe riria ndirathie kundu kungiri ona ni njethaga ndereba ni undu mathima mamwe magirirwo ni guthingwo ri hindi yo ndenyihitio guo ri nimo ndathingaga o andu mena ma showbiz mau waikara maica ma showbiz na rio ihinda riria rikabatara uikare wega niguo gakorwo ugitia pay bill no angikorwo ni kwagirire uko ugitia pay bill ri andu aya wanatungata o toguo mire augire uhuragirwo ni mundu tuma cia mutu ndukaga ha gutangatha ni watuma tuma cia fertilizer ndutumaga ni watuma kungigakinya tondu nawe wi wa muingi ri maguteithie ri o uguo nawe wanateithia muingi ri ugakorwo na kihoto o giothe gia guteithio no ti uko we yanangire we yunuha na ni maronete ukiunuha we mwene ona guteithio ku magaguteithia o makinugunaga tereke no gakorwo gitarie faida ya kugia ngumo nayo hathara kana ugwati wa ngumo ni uriku riu hathara nacio ni cigiukaga ikiri nyingi hathara ya mbere ni ati o uguo wauga he kaundu thiini wa mundu gatumaga wende kwionania ge thiini wa mundu gatumaga atiriri nao ni marangua uribu muno reke mone ugagitonya kimukawa no kehura mbica no mone guku ni namo mahia na ringi ungitonyire Bruce Spring ungiahuthira saa igana irigo 50 na mandathi 40 magana meri no riu ni mahia maria urenda mwamwionanio ni hathara ya mbere hathara ya keri no yo twari uhoro wayo ya fake life na hathara ya gatatu ni expectations kuma kwiraia tondu expectation nicio marauga atiriri Marilyn Koni ndanginjagira mbeca cia bithi Marilyn Koni ndanginjagira mbeca cia mutu riu nawe ri waigua ruo rungiri tondu kana ni goke haha kena 400 na ni karora ugiukira rucini gate-ini yaku makana warora uguo kena 400 gakuhe uhoro wa kwao ukaigua kana gaka ndungi gatiga gate-ini yaku hurira Miri nengera ngiri 5 hurira Wakarura nengera ngiri 5 hurira Gitonga nengera ngiri 2
kana kaure kangĩingĩra fomu wanu ũguo na rĩngĩ ndũnoka mĩtandao-inĩ kũhoya mbeca umenye ũgũtwarana nako nginya gagathiĩ university tondũ gũtirĩ mwana wa magana mana ngoma atangĩũka gatagatĩ-inĩ ũngĩtigĩra form 4 ũkamũtigĩra expectations nĩ ũragane na mwana ũcio nginya akarĩkia thukuru wa kerĩ kana wa gatatũ kana hihi wa kana nĩ ũguo ngwĩrire atĩrĩrĩ already we celeb nĩ we exposed kwĩ public scrutiny koguo rĩ uthiaga handu kaigua wero ni andu atiriri ndugeithagia raia mana nduri undu wikite ni wagituhituka atia hau handu wagituhituka oto wagitutiga atia urege kumatiga gucina jeci keni ohana ta muteti ndakwira atiriri itura riu riothe ugucamba kanitha-ini urathire uraruta 2,000 kanitha ucio ugucamba kuma hau o gwiri turigicirio ni andu ira mahana taitu na angĩ mariũkaga gũkũ guo makĩmenya mangĩtũringĩra ha nĩho wambagĩrĩrio mũtũrĩre waku mpendwa nĩ ahikanĩtie nĩ arĩ thuria nĩ aciarĩte nja nĩ ekĩte ona ũthiaga rĩu ũgakora mũtũrĩre waku wanĩkwo kũrĩ andũ ũguo pa no ũguo wĩkĩte rĩ tondũ njĩkĩte ndĩ mũndũ na mũndũ rĩmwe nĩ ũkwĩhia ũkagwa na mwathani agagucokia rũru-inĩ rwake acio marakugĩrĩria mekĩte maita manana moguo ũngĩ akugĩrĩirie hau ena thuria 800 na atumia 600 ta Solomoni twana ta 2,000 agakuhũrĩra twaku twĩrĩ mũngĩ ũrakũhũra atĩ nĩ kanarĩ we nĩ kũruta arutĩte gake nĩ abortion imagine mũndũ ũragĩte mwana nake arakugĩrĩria wĩna mwana nĩ ũranyita agathiĩ akagĩrania maũndũ ona nĩ ũgũkwo bandĩkwo kĩũndũ wĩrwo ona nyĩmbo icio inaga ti ciaku nĩ gũtungĩrwo ona nĩ mũndũ ũngĩ atunyire ona nĩ ũkwĩrwo niĩ ndanoimĩra ũguo ngathiĩ ngaruta handũ 50,000 harambĩ-inĩ ndũmakauga mũini akaruta nĩ wa Illuminati na karũgano kau rĩ gagathiĩ ono kwĩrwo no ng'ania rĩ asacrificaga andũ ng'ania nĩ woci mbeca icio mũrone nacio maũndũ mau mothe magakũhũra nginya family yaku. Those are the disadvantages. Rĩrĩa korwo ngĩikĩria Gĩtonga Mwaro no nyende kũmenya atĩrĩrĩ itanamba kũmũikĩria Mwaro kĩũria kĩa mũthia nĩkĩ gĩtũmaga andũ erĩ aingĩ meigweta-inĩ mekore o maũndũ-inĩ marĩa moru nĩ kĩũria gĩa ũcogothi nani rĩu kĩu nani ngũgĩcokia ona ũcogothi rĩu no wona ũguo ũrandora rĩu kwĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ na mũroranĩro gĩthaĩ mekũrorana na wakarura show-inĩ nduma na mekũbangĩtwo erĩ atĩa mũthuri na ũrĩa mũtumia ĩtuĩke mbara ndwĩkoraga ũcogothi-inĩ ndwĩkoraga atĩ hĩndĩ ciothe atĩ wĩkorire maũndũ-inĩ marĩa moru nĩ marĩa mega maigagwo kando tũtatũtũru tukoywo tukaramio gĩgatuĩka tarĩ kĩũndũ kĩnene no mawega nĩmo moima 97% 3% tondũ mũndũ ndangĩagĩra arĩkie nĩ gatho ndikana Gĩtonga wa Wambui nĩ woyaga twakwa tũru ũkaramia ngĩkĩria Mwaro mwena waku gatho cia mwanya mũno makĩria wa Karura mwena Mpendwa mwena ũcio ũngĩ wa studio na kĩũria kĩu ũkĩnjikĩria Mwaro nĩ njũĩ nĩ wanjikĩria nakĩo na nokĩo ngũria mũtungatĩri witũ ũhoro wĩgiĩ atĩ andũ aya marĩ igweta rĩmwe tũmũkoraga maũndũ-inĩ maingĩ marĩa moru nĩ inyuĩ tũiguaga nĩ inyuĩ mũreka kwa mũhiano ona itakũheana itagũtita ngĩheana mũhiano inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo hihi maũndũ-inĩ marĩa moru hau no hathiaga atĩa tondũ tarũtarĩrie Ben wa mbere ngũkwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ndarĩkirie kũmenya andũ monaga ithuĩ ta tũtarĩ andũ tuonekaga ta tũtarĩ andũ wa mbere tondũ wĩ mũhonoku na wĩ mũini na wĩ mũtungatĩri ndũrĩ mũndũ ũkoragwo mũndũ waku nĩ wathirire rĩu we ũraraga igũrũ rĩu gaikũrũka koguo ũngĩnyitwo na kaũndũ
Undu ucio nduonaga ni wahurwo muno tondu we wi muini we wi mutungatiri koguo ngwiciria ni undu wa ritwa na ni undu wa ringi gutuika wi muini uguo na uinaga gospel gwatuma utuike ri kiundu kiu no wikore ni urahurwo nakio muno hari andu marauga amwe anyu aria mari igweta kumana na maica maria mugituonagia hi muragikara mukoragwo hi biacara-ini cia was biacara itari njitikirie ni thirikari indigara hau no rutaririe ni ndi Riu twaigua mundu gwitwo Mpendwa akwira atiriri wikoraga maundu mangi nawe ni kuigua buiguaga tondu maundu maingi ringi maku ni kuigua buiguaga ugekora kinyo kiuria ati ikai gukona Beni Githaeri tondu Beni Githaeri ora ndiraigua wikite ri tibi uyu nie nona riu wakora kuigura atiriri mundu uyu ni wa Illuminati mundu uyu ni endagia andu mundu uyu ni wa wash nona maundu ta mau we ugakorwo we mwene ni kuigua buiguaga ni kuri andu mekaga uguo no riu we ni bi urerwo ringi ni kurigana no woneka wiga kari ni karaiha kidogo no woneka handu ringi ukiri smart na ka hoteli ni handu tondu riu ringi na ithui gutire ringi muini utakiendete mbica ni we koraga ringi mundu ta Beni athi handu hetagwo Panje ni henda kuhurahurwo tubica riu post mbica icio wahota ku post mugicemania nake hindi gitondu mbeca ni irathirire wamwitia kindwaga okerwo ni gukoima na ndiramuonete handu ahuritwo we mbica handu hega we koguo ringi ni twikoraga maundu-ini ugekora we ni kuigua raigua wikaga no we ndui uyu guo ni tondu wina ritwa ni tondu ni uronekire handu ringi muikarite handu itha na andu makioikaine mari igweta riu koguo ugekora tundu-ini tungi ni raikora wikirirwo o kuo nawe mwene utoi hari andu maugaga ati thu ya muini ni muini hihi industry ino yanyu ya uini kuri andu mathianagira riu kiu gucokia atiriri mundu urendia kibiriti ri na mundu urendia ngari ri matiuranagia mundu urendia hoteli na mundu na muini matingiurania niki tondu kiria nie ndirendia tikio we urendia tondu kiria mundu ucio ungi arendia tikio urendia no ungigakora mundu wa thoko aigite thoko yake haha no ungi aigite thoko yake na marendia kindu kimwe acio no matuike thu tondu marendia kindu kimwe no mundu uria urendia kibiriti na mundu uria urendia thoko urendia meroni matingihitania gitumi ni giki tondu nie ngienda meroni nguka haku na nie ngienda kibiriti nguka haku no tungikorwo turendia indo igire ihanaine no hari giothu no rikora ringi ni ugwikora andu acio ni mathuranire tondu ni nguona haku hagiukwo muno no rendia nyanya ndona haria hangi ngakwira nyanya icio cia keri ni cia ndawa kaba ugura ici ake ni ihuragwo ndawa kaba ukiogura ici koguo ona thiini wa woini ri ndikuga ati gutire tondu na Mpendwa angicokerio hindi iyo ingi orie kiuria kiu onake ni njue kuga taguo ni wikoraga thu nyingi ciaku ri kana thu cia haria mundu mwiroreri wa inoro aranji ndorera ri ni wikoraga undu ucio we wikaga ri thu yaku ikaga undu ucio tondu ni ugukora kona riri ciake no cio iragurwo indo ciake no cio irathie kariki ciakwa itahana ugu ugekora mundu fulani akumenyire ringi tondu Beni ni aruta kahiti na twarutite hindi imwe ukona ringi ugekora mundu ucio ekia no koni rwakwa ekiri ona nigetha rutigathie kaundu ta kau koguo ndikuga ati thu ya muini ni muini no nguga atiriri undu uria njikaga na mundu uria wikaga kaundu karia nie njikaga ni izia muno gukorwo thu yakwa ikaga uguo nie njikaga right ya tuthie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanira mwandiki wa mohoro Boni Thuku nigetha tutaririe meciria ma aikari a Kirinyaga iguru wigie ndereti itu ya muthenya wa muthi Boni eko ni ranyamukira mwarone waku gathoga kwamukira mwena wa studio togwa reke okoro gitariria twi county namba 20 guku ni county-ini ya Kirinyaga na kuria tuko tukinyitania na ikari au makoro magitwira uge wao kuringithania na andu aria makorwo me ngumo aria megatu matwire kurikana na uria makoragwo makimaigwa kumona
muturire wao kana ukoragwo gitwarana na uria maikorwo ringi magiciria na maundu ma ringi guthiaga ati arimwe ugakorwo mundu wina ngumo maundu make maringi mathiaga mugaru na uria ringi andu makoretwo magikorwo magiciria meciria-ini mao. Twanjirie maritwa no tutaririe twire kwiriria ho uguo twanjirie maritwa twire kuringana nawe andu aya meitaga celeb kana aria me ngumo warora muturire wao kana wacemania nao kuonaga muturire ucio twaratwarana na maundu mao. Njitagwo Eliud Munene ndi muruti wa biathara wa guku Kiruguya town. Ni ndarora uhoro wa andu acio metagwo ma celeb na muturire wao ndacemania nao ngoragwo ngi expect uria ngumo yao na maisha mao kana lifestyle yao ikorwo ikiringana na ngumo yao no riu maita aria maingi nyonaga maisha lifestyle yao itiringanaga na lifestyle yao. Ringi maikaraga muturire utari wao kana ukoragwo kurikana? In most cases ni nyonaga maikaraga muturire wene matikaraga muturire wao na nikio ringi lifestyle yao erega kuringana na maisha mao. Okay. Nikatho reka tunyitania na muikari ungi nake atwire kuringana nawe andu aya metagwo celeb kana aria me ngumo muturire yao wa miroro wonaga miturire igithie na njira iria we ukoretwo ugiciria kana uria ukoragwo ukiona na ringi guthiaga ati? Amaritwa njitagwo Kennedy Mutugi ndi muikari wa Kirinyaga. Kuringana na uria mundu onekaga TV-ini mwacemania ni ukuona mundu ucio guo umuonaga TV-ini tiguo umuonaga. Tariu kubindi ndathiite mathiko mande methio tugicemania mutangathi umwe ari muiritu riu ria ndamuonaga TV-ini no ria twamuonire ngiona tiguo ngimuria tukimuria riu ni atia na niguo ria tukuonaga TV-ini tuonaga umutungu na riu twakuona umuceke agitwira ni TV itu ikoragwo nene nikio tuonaga mutungu no uguo riu niguo ari riu ewe mundu we ngumo ona ngari ria arathi nayo ona kinya security ria nayo ni urona mundu ucio ni mundu ebangite. Mawoni ma andu aya megwitwa celebrities ni maturaga muturiro te wao no gokorwo anake aria marakura kana artist na aini aria marakura me thutha wao kana actors makageria gwikara bara marona aria me mbere yao marekara na ni makoretwo makirus those young artists asu marakura magatuika depressed magakorwo ni marathi rehabs tugate careers utungiuria celebrities aria meku mekare maisha me mao niguo aria marapcam aria maruma na thutha makibote kurumiria mutaratara uria wi mwega makibote ona gukithondeka mbeca tondu muturire ucio mekaraga te wao. Na kuringana tawe ringi ni celeb uriku ukoragwo ukiririria kuona kana gucemania nake? Celebrity uria ndingienda kwaraniria nake kana kuona ni Nyashinski, Calligraph. They are doing a very good job in the music. Also Kina Butita, they are doing a very good job. Degimoria aria me thiao, those that are coming up, the juniors in the artists and the producers, our music ni manyitirira aria maroka na marapcam niguo tukurie talents Kenya tondu thaici mwini uria munene muno thiini wa Africa ni aumite Tanzania tondu Kenya ni turaga andu ma kumenta na ku ma celebrity magionia aria manginyita aria mangi guoko kana njira. Yes. Nigatho ucio ari guo uge waikari county-ini ya Kirinyaga aria mauga ringi na ringi ngumo kana maundu maria megimaine na andu aria me ngumo ringi ni magaga gutwarana na muturire wao kuringana ringi mundu acemania nao akona ni mundu akoretwo na ngumo na ringi akinya gakora ringi ngumo yo yake ndiratwarana na uria we akoretwo agitanya. Handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni Wathuku. Cia mwanya muno makiria mwandiki witu Boni Wathuku ni gutuhe meciria ma ikaria Kirinyaga iguru yigi ndereti itu ya muthenya umuthi amwe ma maundu maria makorwo makiuga amwe turathii na mbere nginya kwaririria guku studio-ini citu na ni njui Mary Lincoln no akorwo ukigua amwe arumiriria nyuria marauga ona ni akorwo akiheana muhiano ati hari mundu onire uria amuonaga TV-ini tigwa mukorire ground. Uhoro wigi guikara hihi nigetha tume hau uhoro wigi guikara muturire utari waku kaundu kau hihi nigatumaga ona aria upcoming makorwo hihi makiona ta mundu atari arakinya hau tondu arora Mary Lincoln kwa muhiano arona ena makari enaki na waigwa mpendo uga mamwe na matiko mari manyu no kuigirirwo uguo nigetha mundu eendie hihi nao kuri aria mareyukiriria ri
mundu ucio ngimwira atia uria ukiriria hihi no upcoming wa mugithi wa kigoco comedian ciugo ciaku ngimwira atia hihi wa mbere ora ingimwira muini uria yukiriria no ndimwire wa mbere ati andu aria me mbere yake tondu ungirora aini aria methi kana aini aria moke tari ithu kuri andu aria twakorire na arengi kuri arengi magakora nao kuri aria makorete aini aria ero kana aini aria maroka rimwe nyambiririe hari aini ringi mundu ni hari mundu weriragiria gutuika Mary Lincoln ni wega muno angikorwo ni uramenya hari andu makurorete iguru ugerie guikara wega ta for example ya mundu ucio ati no ende guikara kana no ende kuhana ta mundu fulani tondu rimwe ni ukoraga ringi mundu tocio ni agukora akiaria kiundu kana ugika kiundu akarigo mundu no wenyendaga kuhana no ni wega mundu uri urokana kana muini uri urenda muini ureyukiriria ungienda kuhana ta Ben Githai no urenda kuhana ta Mary Lincoln kana mundu uri ungi ni wega andu acio mambe matie mundu uri wi iguru riaku wabo watia mundu uri wi iguru riaku ucoke wambe umenye onoko ni wenda kuhana mundu ucio fulani ni wenda kuhana Mary Lincoln kana ta Ben Githai kana ta Wakarura kana ona tawe Gitonga ti ati muturire wa mundu ucio wiriragiria kuhana no uhane waku no wiriragiria kuhana mundu no ugoka tondu kirathimo giaku kia Ngai gitihanaine ti ati no ati mundu ria wiriragiria kuhana tani ati no kinyage indo iria ndinacio kana no Ngai no amwambararia ge nyingi gukira koguo andu aria maethutha witu kana andu aria maroka kana muini uria ungiririria kuhana ta mundu fulani ni wega umenye atiriri onako ni wiriragiria kuhana ta mundu fulani we ukaoya atiriri we ni Ngai ukunyitete guoko onako no ende kuhana mundu fulani we wabebe ihoke Ngai tondu Ngai no ke na kunenehie makiria kinya ya mundu cio wiriragiria aingi to ni aratakwa aya hihi maragiukiria kana aini acio hihi matari maragi igweta ta inywe maugaga riria mwathi magongonaini nimwe mutima heaga kanya kana murekaga maine riria kiharo gitari na andu riria kiharo kiihura mugakora mundu ucio ndungimwe kanya hihi andu ni mumanyitaga moko gwiciria cio ti thina witu ni thina wa MC tondu no na iko tugetirwo na mundu gwitwo Ben Githai na hena ini acio no na riu nie ndingitwo ni njetereirwo kuino na rwimbo rwakwa ni rwikirirwo njugage ati hana na ningi ni igongona inene njugage ati tiga nyambe kuino uyu waini ni wanyitai no thina no twambiria tuga atiriri muthenya ungi were he my MC umene atiriri andu yari anini ri ona maheage a chance makainaga tondu rimwe ni wikoraga ni turameno tukerwa atiriri Ben Githai ainire itainete Ben Githai Mary Lincoln ainite magire kureka ithwe tuine niki no ringi ni ukoraga haria wikarite tiho DJ yaikarite rwimbo rwaku ni rwekirwo we ndungiuga atiriri atembe horie rwimbo ru he fulani ni twaneka uguo magongona-ini mangi ni twikaga uguo ringi ugeta MC ukamwira atiriri before wambe uhe hera kairitu gaka hera mwanake uyu ndirenda ni ndimunyitite guoko no ni kuri magongona mangi utangihota gwika uguo magongoma na manene kana kanitha-ini fulani ni wetwo no ngiko ni handu mukuhaniriirie na MC ni kumwira we wona chance ri thakira mundu uyu ti ati tumatiheagwo na ti ati tutimanyitaga guoko ni tumanyitaga guoko na tukareka ona maine kana meke kana ona makimenyeke tondu ringi no ikire wigue mundu akiuga atiriri ni ndamenyekire ni undu wa mundu fulani ni wanyitite guoko koguo ona my MC muonaga chance mukimarehe nigetha tutigakiro gikagerio mathina mothe ithue aini aria ringi me hau gabere hanini ona my MC magakiheaga aini aya mokite a methutha witu tutigagitiga kuoneka atiri tari ithuoru ati tari ithu tuinire riria event ya rikanirio ona ithue he hindi twekaga uguo tari ni ndainaga hindi hakuhi kuma May the Grace mugacoka mukena kuri aini matekuinite tukaheo hindi rio igongona ni rithirire no ukaine tondu ni uramenya atiri rucio ni ukaina igongona rikiambiriria right nje tondu aingi ni maratwirorera onao ni maigua wala ici ngwenda twambe tuikiria o hanini no ndugathie kuraya ni amu ni twathie na mbere na direct na ririkana turi imwe kwa imwe kura YouTube channel ya Inoro TV na no utume kiuria giaku kana hi woni waku kugera namba itu ya 22 inyanya 22 na ndio tugicokereria ni gukorwo ngicithoma ndugathie kuraya.
Dubai na View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeria agutumagira message agigwetia biasi yake ndume kwene riu tuna mugunda mwaro uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika ithatu tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oproti na title D yayo warike tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798 555 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Veggie Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall first floor shop F12 na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Veggie Organics, ũkatũthondeke ngothi. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mwana wakwa reke ngutigire uge wakwa kuma ngoro-ini ndi muninire ni ndari na indo nungirie maisha itekwibanga muturire-ini itekurora maisha makwa ma rucio mwana wakwa wĩigĩre mũcicũ nĩguo ndũkanerire thutha-inĩ ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakũhe. Dial *811*447# to get mwana wakwa. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na muno makiria tabarĩra ya uge waku ni guthi na mbere na kunyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũrakorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa andũ marĩ igweta nĩ maũndũ marĩkũ macio wendaga kũmenya megiĩ andũ aya me igweta twandĩkĩre kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku no mbere ndaya twambe tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkunga tũigue woni wa aikari a Kiambu.
hamwe na arĩa monekaga marĩ gĩcicio gĩa kwĩrora na gũkorwo marĩ kĩonereria kĩa arĩa marĩ thutha wao nĩ andĩki a mohoro, aini, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo magĩka maũndũ manene thĩinĩ wa matũra. No harĩ mũtũrĩre ũrĩa maikaraga, hihi andũ makaremwo nĩ kũũkobia na angĩ makaremwo kana magakorwo makĩũkobia nĩ gũkorwo nĩo gĩcicio kĩa rũrĩrĩ. Tũranyitanĩra na ũmwe wao haha ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa Cerebu koragwo hana atĩa? Njĩtagwo Gaceneni na ngoragwo ndĩ master of ceremony, njĩkaga event na nĩ nyinaga na ngita na nĩ ngoragwo ngĩka maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ macio mena raini ĩyo ya celebrity. Koguo mũtũrĩre wa Cerebu bwana Gĩkunga nĩ ũkoragwo wĩ mũtũrĩre mwega ũngĩũhandle wega, tondũ celebrity rĩ ũkaga rĩtwa, mũndũ akagĩa rĩtwa na ũkagĩa mbeca, na andũ nĩ makoragwo metereire good influence kuma kũrĩ we, tondũ andũ nĩo magũkũrĩtie hau ũkagĩa nginya rĩtwa rĩu wĩ narĩo. Koguo gũikarania na andũ wega rĩ nĩkuo gũtũmaga Cerebu agĩe na soft life na akorwo ena maica mega kũringana na mũtũrĩre wake. Kũrĩ mahũthagĩra iheo icio ũru na magakorwo marĩ mbica njoru harĩ mũingĩ kana mũingĩ ũkaga gwĩka ũrĩa maragĩrĩire. Nĩ mahũthagĩra iheo icio ũru na magakorwo makĩhũthĩra iheo icio ũrĩa gũtagĩrĩire nĩgetha na gũtukagĩa na mbica cia mũthemba kũringana na ũrĩa rĩu andũ mekwambĩrĩria kwĩ behave kũringana na kĩheo gĩaku rĩ, wakĩhũthĩra wega rĩ ũrehaga good impact thĩinĩ wa andũ arĩa magũbolaga, andũ arĩa fans yaku, tondũ celebrity nĩ kũgĩa na fans nyingĩ. Wagĩa na good impact kũrĩ o rĩ ũgakorwo rĩu nĩ makwenda, nĩ makũiyũkia na maũndũ macio magakorwo magĩthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũngĩkorwo rĩu nawe mũtugo wa andũ marĩa andũ mara expect nĩ ũgũkorwo rĩu ũgĩthũkia rĩu maũndũ, ũgakora andũ nĩ mararia negativity kwĩgiĩ, tondũ we nawe mwenye ndũrĩmenyerera, ndũrahandle, tondũ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ Cerebu rĩ angĩkorwo wa celebrity rĩ ĩbatiĩ gũkana na ũndũ ũrĩa watũmire ũraizi. Ta rĩu bwana Gĩkunga kũringana na ũrĩa andũ ma expectaga we, tondũ wĩ Cerebu thĩinĩ wa witũ, thĩinĩ wa society itũ, ũrĩa wĩkaga o mũthenya nĩ ũndũ wa kũ impact society. Koguo Cerebu ĩbatiĩ gũkorwo na kũhũthĩra kĩheo gĩake wega, tondũ Cerebu ĩbatiĩ kũhũthĩra kĩheo gĩake wega kũrehe good impact thĩinĩ wa mafans ake arĩa methĩ ũmoe, arĩa mena ũhoti mũnene ũkageria kũmonia ũrĩa mangĩkinyĩra nginya arĩa methĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Nĩ ngatho nĩ gũtwĩra ũrĩa mũtũrĩre wa Cerebu ikaraga na ũkangweta hau, na mau mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na mũikarĩre matũra-inĩ nĩ ciatwarana wega, nĩguo mwenda keganithie makĩria ma kĩrĩa arĩ nakĩo mũhuko. Ndũgakorwo na rĩtwa rĩnene no ndũrĩ ona kĩ, no ũrenda gwĩtua nĩwe wĩna indo ciothe. Ũcio nĩguo uge waku. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete endete ongi ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona wendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete Moshete oro wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene, tondũ wendo ũcio aku thimagĩra ta ndawa. Wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda, ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci. Wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda, ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci. Ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete endete ongi ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ũcio etagwo Jose Gatutura thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mũtũrĩre wa andũ arĩa marĩ ngumo, na no nginya angĩageka ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ ti-itherũ kũna nĩ akorwo agĩkinya nĩgetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe ũretirie ndereti ĩno na we nowe ũretirie ageni aya, na nĩkĩo tũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV Jose. Asante sana. Kena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũciĩ ũyũ wa Inooro TV. Geithia mwĩroreri wa Inooro TV na wa Jose Gatutura ngakũgeithia o rĩngĩ, na twakiuga nĩ Ngai, twakĩra Ngai nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ gũkorwo tũgũkũ nĩgetha tũmenye ũrĩa mwĩroreri witũ atũraga na makĩmenye nake mũini wao ũrĩa atũraga.
nä hota korwo tå kä iganania mathabu må thenya wa å må thä korwo twambia rä nä å ndå å rä kå å ngä tä ra må no makä ria wa kå gä a ngumo å rå rä ingä tä ra må no wa kå gä a ngumo nä kuga atä rä rä å rä a kwä ragwo kå menyeka ti kå riga nä atä hä ndä ä rä a må ndå ena rä twa rä hena mä rango mä ingä må no ĩkoragwo ũkoraga ĩhingũkĩte kana ĩrĩa ĩhingũragwo nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ngumo ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩrũina wega nĩ ũringaga ciama koguo ciama iria ndanona thĩinĩ wa gũkorwo ndĩna ngumo kana gũkorwo nĩ njũĩkaine ona ndingĩhota gũcitara ndingĩhota gũtara tondũ wa mbere nĩ thiĩte kũrĩa mũndũ wa thĩ ĩno angĩhota kwĩrirĩria tondũ ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ merirĩria ma mũndũ o wothe nĩ atĩ nĩ gũikara wega nĩ mũtũrĩre ũkorwo na mũtũrĩre mwega tondũ nĩ andũ aingĩ mũno meriragĩria kuga atĩ no nyende gũthiĩ mũrĩmo no nyende gũthiĩ rũraya rĩu tũthiĩte rũthiĩ nginya rĩu tũkanoga rĩu nĩ twambĩtie kũnoga nĩ ũrĩa tũthiĩte wakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ningĩ gũkorwo kuona mbeca nĩ tuonete mbeca na kĩndũ gĩetwo ngumo wakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩanĩra na andũ arĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri nĩ tũhingũrire njĩra ya mũthemba ũrĩkũ gũkorwo wĩna ngumo nĩ gũkũrutaga mogwati-inĩ maingĩ mũno ona tũgĩthiĩ nginya na bara ũraigua atĩ gũthiĩ na bara ũguo atĩ mũthigari nginya nĩ egũkũrũgamia ũguo nĩ hinya mũno one mũndũ atĩ nĩ wakinya handũ atĩ nĩ waikarĩrwo nĩ ngũri ĩyo mũno ndũngĩikarĩrwo nĩ ngũri gĩtũmi ũrakora mũthigari nĩ cambĩki waku wathiĩ thibitarĩ kũrĩa mũndũ wothe nĩ athiaga akĩenda ũteithio wa ndagĩtarĩ nĩ ũgũkora nĩ ũgũtungatĩrwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩetwo kũmenyeka wathiĩ mĩkawa ĩrĩa mĩnene ũgũtungatĩrwo na ihenya nĩ gũkorwo nĩ ũramenyeka tũgĩthiĩ ona mabũrũri ma nanja international tondũ ona twĩ ndege-inĩ nĩ ũkoraga nginya nĩ tũrakinya handũ ũgacabwo mbere ya nginya andũ arĩa angĩ tondũ nĩ ũrakora tondũ Ngai nĩ arathimĩte rũrĩrĩ rwitũ mũno na ũgakorwo nĩ rũraruta wĩra ndege-inĩ ici cia international nĩ ũgũkora nginya ona nĩ ũgũcabwo na ihenya mũno mũndũ egũkwĩra horo waku Jose wathiĩ kũ na ũkĩmũrora ũguo ndũkuona tarĩ mũndũ wa kwanyu no nĩ kũmenyeka ũgakora atĩ kila handũ hothe ũraingĩra irima rĩothe ũraingĩra kũndũ guothe ũraingĩra nĩ ũramenyeka koguo nĩ ũkoraga ũgĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o ta mũthamaki naguo nĩ ũndũ ũrĩkũ wana kũrakaria mũno wĩgiĩ ngumo ũndũ wanandakaria mũno wĩgiĩ ngumo maũndũ macio ngati maingĩ nanga no ta magwethererwo gĩtũmi ũndũ ũrĩa njugaga ũhoro wĩgiĩ ngumo rĩ nĩwe wendaga gũikara nayo ũrĩa ĩhana kana ũrĩa ũkamenya wakinya handũ ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ wagĩire na rĩtwa inene tondũ ta rĩu ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nĩ atĩ he hĩndĩ tũtoĩkaine ũgĩkinya handũ ũkĩmenyeka harĩa harĩ na challenges nyingĩ mũno nĩ haha ũguo ũkiuma bũrũri wakwa wa kũmenyeka ũkĩingĩra bũrũri wa kũmenyeka hau ũguo na nĩho ũkoraga ona mũini ũrĩa mwerũ angĩatio kwĩmecagĩra hĩndĩ ĩno ena rwĩmbo rwerũ rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ no waingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũguo tondũ ũguo ũkuona Beni Githae atũrĩte mĩaka 20 nĩ amenyerete kĩndũ gĩtwo ngumo koguo nĩ ekũhota kũbalance maũndũ koguo harĩa hakinyaga atĩ nĩ egũkinya handũ atĩ no ahiũkĩrwo nĩ ekũhota kũ-maintain marakara make kana ũrĩa ũkoraga rĩngĩ nĩ ũgũkinya tondũ ta rĩu ngwĩciria maũndũ maingĩ marĩa makoragwo me moru ngwĩciria no ta mũndũ wĩtwaragĩrĩra tondũ ta rĩu tũraikara ihinda rĩrĩ rĩa ma social media rĩ nĩ njugaga social media ti njũru social media nĩ njega na hena mũndũ kuona ti njega no nĩ njugaga nĩ njega no nĩ wega mũno tũkamenya gũcihũthĩra tondũ andũ aingĩ social media ũngĩcirora thaa icio nĩ ng'eni mũno harĩa andũ-inĩ thĩinĩ wa Kenya ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ Facebook ndingĩhota kũmenya ĩna mĩaka igana no ti njikaru koguo andũ matirĩ marahota gũkorwo makĩmĩhũthĩra wega kũmenya atĩrĩrĩ gaka nĩko kaindo ga gũpost gaka ti ga gũpost tondũ
tondu kindu kiria ukoragwo ugipost hare kana kindu kiria ukoragwo ukiania andu ri kii nikio kindu kiria kingigutura muno kingicoka gugutura muno wanyita tondu ona maundu maria maingi manakora makimecia andu thiini wa social media ukoraga ringi ni kaundu wathirio giikia we mwene wakorwo nika wathirio kinyita kaundu ugikia dustbin hayo kinyita kangi ugikia social media kihana dustbin kinyita kangi kihana dustbin tondu tu tuothe hindi ria muraia athia atuona athia agatucokaniriria akuhura na takataka icio waikitie koguo ngicokia anja yaku ni ndikwamba kuga ati nindi nderira ritwa na nindi ndakorwo ndina uhoro wa kaundu kau ka muthemba ucio riria mundu agiigweta ri ukoragwo ukiguciriria andu mithemba yothe andu ega na ndoru arata na thu uhotaga gucora kamuraini atia ka andu acio no kumamenya atia ndungihota gukorwo ukimenya thu yaku na murata waku gitumi thu yaku ni guthekagia na murata waku ni aguthekagia uria kwera ngoro ni mututu ndungihota guthoma kiria kingoro-ini yakwa ndungihota kumenya kiria kingoro-ini yakwa bata ni kumenya mihaka ya maundu kuga atiriri Jose Gatutura ni kiekaga ni kuinainaga ndike-ini tuine andu othe uria unyendete na uria uthanyendete ri maturanire ku uria unyendete akande support uria uthanyendete ri ndewikate tondu nituthakaga macio maria tuthiaga uria unyendete no nginya uke show yakwa uria uthanyendete ri na hena ungi uteguka no wage kwendete tondu hena ungi wikuraihu utagihota gwika atia riu koguo kiria twikaga ni kugeria tugeragia guthimathima maundu ni kugeria tugeragia guthimathima maundu guthimathimira andu maundu tondu nduramenya murata waku ni uriku na nikio ukoraga ukigua muiniero ni mwitei tondu tariu aikorwo ndiramenya kana wi thu yakwa kana wi murata wakwa ri na ni twathie twaria nawe na twanyua nawe na twatheka nawe na ndakwira maundu makwa mothe ri ngumenya atia kana wi thu yakwa kana wi murata wakwa koguo ni ukamenya gwikara na maundu maku no kwakwira maundu maku eithe murata waku kana thu yaku tondu ndungihota gukorwo ukimenya thu yaku na kana murata waku ni tori uhoro wigie gwitiria magerio hindi ria wakorwo wikaine uhotaga gwitiria atia magerio kana mundu wina ngumo angitiria atia magerio maria uhoro wigie gwitiria magerio ni thiri yaku tondu thiri ikoragwo yaku we mwene hindi ria wina thiri yaku we mwene itangikwira ngugera Thika Road ri ungimenya atia ngugera Thika Road kana ngugera Waiyaki koguo uguo igua ndakwira maundu maingi mundu we niwe wimecaga we mwene na rurimi rwaku tondu we ugire tiriri kwira barabara ya Thika Road koguo uri utakwendete ri ukugerera we niwe ugire tiriri taru ni ndo nginjuria kuri njikaraga ni mwenyewe na ndiui tondu wake ndakwira ri ngijurite murata wako wata kungora utuku koguo ni thiri yaku we hindi ria wikaine ni wagirwo gukorwo wina thina tondu taru ithui tutikire na horo wa security tukore beni getha kana Jose Gatutura ati na thigari forte security yaku ni thiri yaku ndikana Ben Githae ona we no nyende tucokirie kiuria giki tugithia na Ben direct itu ni ukoraga hihi amwe andu aria me ngumo tukihuthira Mary Lincoln mwiritu muthaka matuko maku ma onini wahotaga atia gwitiria magerio riu ri oguo Jose igati o mundu na style yake ri uguo no guingikiuga no tariu nie onini ne wakwa ri muno ndari mundu wa kanitha muno na tikuga ati ni ndoimire kanitha-ini ririo kanitha-ini na ringi maundu mamwe mangi ngorire magakora ati kuria kanitha-ini hena ka protection ndi nako ni uthia ugakora riu ningi ri andu aria uracera nao ri ona uri ndure expose muno kwi dangers tondu ringi andu wina gacako kanini ni hotaga nginya kumenyera mundu wa uiru hau na ni umenyaga mundu unyendagira wega na mundu unyendagira uru riu gitagati-ini kiu niho ndathire ngikuraga tondu ni ona hindi ria ndekorire na ni nguthiite kuhana ta ngugerera ini iyo ndekorire ni ndemes tondu ndungikorwo ati uikarite handu industry-ini kana biacara-ini utari waekora he tumagerio twa gukora twagorire na icera itangiari icera-ini riu
ndingekorire tumathina-ini tumwe turia twangorire na koguo icera nä rä koragwo rä kä play party nene muno tondå ona må gä kå yå rega atä rä rä må ceraga naå å tagå tå raga ndå gä ra koguo bad company må thå ngå nake å gaga corrupt good morals nä å koraga ndå ngä tinda atä rä u å guo ta rä u mä rä atindaga kanitha-inä atindaga akä hunjia ekore atä rä rä ekorire kå ndå gå thecanagwo na tå hiå andå magä egwä korwo na andå maroka na kiugo kä a Ngai no anyita Jose nake einä rarä arä kia kå ina ehera harä a kå inaga rä athiä handå gacako-inä kanini rä nä å gwä kora atä rä rä na må ndå å yå ndangenagä rä ra gätagatä-inä kå kamenya aya nä wa gå cera nao aya nä wa kå rekia aya nä wa kuonaga wiki ä mwe na aya nä o ao må thenya tondå na mwĩtindia ndakĩrĩ haro we ũngĩ mind your own business no tigana na maũndũ marĩa mangĩ rĩ nĩ ũgwĩkora no wĩkore nĩ ũremes nĩ tondũ wa kũrĩa rĩngĩ ũtindaga na andũ arĩa mũtindaga nao Jose nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gũcenjia mwĩroreri wĩgiĩ meciria make igũrũ rĩgiĩ andũ mena marĩtwa ũndũ ũrĩa ingĩenda gũcenjia mwĩroreri ngwĩciria hena hĩndĩ ĩrĩa tũkwaga gũkorwo tũkĩoneka rĩngĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩciria no tũkorwo tũkĩoneka rĩ mwĩroreri nĩ ekuga mũini nĩ mwĩtĩi nĩ ũkora ona kwĩ cambĩki ũkũigua atĩ akwĩra ndũgeithagia andũ andũ arĩa matũĩ na gũkũ bara nĩ mamirioni maingĩ mũno na tũtingĩhota gũkorwo atĩ ũgĩthiĩ atĩ nĩ ũramenya ũyũ nĩ ũramenya ũyũ nĩ ũramenya ũyũ wani kuga mundu ucio ndageithagia andu okire haria no ta njira atiriri uthite kiharo-ini kia wiro korete kirinde kia 7,000 ri ati tondu wageithirie ri ugitiga cia ngiri ugetu kugeithia andu 7,000 ungi mageithia na mathaa maigana na ni uretu haria stage DJ na rathaka rumbo rwaku ingire koguo ndori ingenda kumacenjia ni kumuonia atiriri wa ukorwo ina access ya muini kana ukorwo ati nduna hota gukorwo kimugeithia thiini wa show kana kuria mwacamania nake kana kaundu ka muthemba ucio kana ringi ndana hota gukwamukira na njira iria yagirire uria we ungienda tikuga muini ucio ni mwitei ni gukorwo muini ucio ni wakirindi na mundu wa andu ingi muno makiria no aria anini matuwi ni moe turi andu wega koguo nduri ingenda kumacenjia ithuĩ tukoragwo turi andu wega ni tumendete rekio Ngai atuheaga nyĩmbo ici nigetha tumae tumendete muno makiria no kuiguo mundu akiuga ati gatutura ri ti mundu mwega kana Ben Githae ri ti mundu mwega ndeto icio cia nginyanirio icio iguaga ati fans makirana ningite kwĩ mundu wendete gutenderia horo muno tondu kwĩ mundu uthiaga akambia akaga ndeto cia kwaria no hindi ria wagweta rĩtwa rĩa mundu ria ũĩkaine andu othe nĩ mekwenda gũgũthikĩrĩria na nigetha andu magũthikĩrĩrie ndeto iria ciecama muno ti ndeto iria njega ati wiguaga ati Lincoln nĩ arathire arahunjia kana ati Wandace nĩ arathire arahoera andu ere marahoroka menda kuigua atĩrĩ he handũ Wandace ũguo he mũndũ marahĩngĩcanĩra na kĩguna marenda kũnyitana macati hau wonaga andũ othe macokanĩrĩria itĩ na andũ arĩa othe me hau ũguo hagĩkorwo mũndũ ũcio nĩ wa rũrĩmĩ rwega agacenjia rĩtwa rĩa mũndũ ũcio na agathũkia rĩtwa rĩa mũndũ ũcio ndeto cia nginyanĩrio cia kwĩragwo ng'ania nĩ mũũru ũtarĩ wacemania nake kana atarĩ agwĩka kaũru tiga gũkua marakara macio thĩinĩ wa ngoro yaku. Alright, tũgĩikĩria moro kũrĩ Gĩtonga reke njogothe o Ben Githae o rĩngĩ nĩkĩ gĩtũmaga gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa moĩkaine matigaga ihiko rĩu rĩ ngũgũcokeria o ta ũrĩa ngũgũcokeirie kĩu kĩngĩ nĩ maigaga no kĩhiko o ta ũrĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩthũkire rĩ no taguo kĩa mũini gĩthũkaga na ti kuga atĩ rĩu tondũ nĩ gĩathũka rĩu wĩhithage nyũmba umĩra uge nĩ gĩathũkire nĩgetha ũikare maica mena ũhuru na onokorwo ndũkuga rĩ ikarai na mana atĩrĩrĩ ndũkĩhĩtie no andũ acio marakugĩrĩria atĩ nĩ gĩthũku nĩ gĩthũku rĩ matiũĩkaine nĩ mũndũ ciao ithũkĩte maita 8 makahikania magĩteanaga magĩcokanagia no ta ũrĩa ngwĩrire andũ arĩa maugaga nĩ tũciarĩte nja angĩ marutĩte mahu nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrunga ciĩgiĩ mũtũrĩre wa andũ marĩ igweta nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya wĩgiĩ andũ arĩa marĩ igweta nĩkĩo ndenda gũkorwo ngĩikia mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambũi tũigua nao magĩcira na nyarari gwĩtwo Mary Lincoln mwaro kũrĩ we Gĩtonga wa Wambũi.
Abacia mwanya muno makiria wa karura wa nyuto na ndereti njega mwena ucio guku mwena wa YouTube tuli imwe kwa imwe haria Inoro TV na wega ngoro ngithoma ndumiriri igire ithatu iria eroreri aria maratwirorera haria YouTube marakorwo makiandika ngora mundu uretwo James Gikonyo agakugeithia Evangelist oro hamwe na Kate Bogo akauga uri role model wake na mundu ngiga kiona haretwo cast jagi onake ari mitambo-ini na Peter Jerry hari kiuria arakorwo akiuria atiriri guku muthia ukorwo andikite na githungu kengerie gutaura na gikora guku muko mugithie kwa muhiano kamboni ta mugunda kamboni ya kwendia ngari kamboni ya gwika atia hihi ni mwambaga kumenya kana maundu macio kwa muhiano arauga horo wigi broti maguta riria wathi waruga magitonga Lads Limited ni umenyaga kana dena migundeo kana we wathio hau ofiesara we wahura advert yaku we ugethira hakwa ni mwene tondu ni nyendagia migundeo rauga ni nyambaga kwamba kumenya kana mugunda ucio ndiraririria wigie ringi wi marindi kana kurio riri kana wa mbere wiho kana mugunda ucio ri kana wina title nini nyendaga kwamba kumenya so hakwa mwene nini nyambaga kwenda kumenya. Alright ejwe ya mundu wetirwo Peter Jerry no amucokeria kiuria kiu giaku na kuri andu aria marenda gukorwo mariaini hihi tweherere maundu megie muturire wa maheni uiniguo ni uri mbeca uini ni uri mbeca ndikuga nduri ni uri mbeca tondu nona no kiheo Ngai akoragwo ahete mundu na no kuria mundu akionaga mbeca na uini hakwa mwene nguga uini ni uri mbeca hii muonaga mbeca hii na njira ta iriku kwa muhiano tondu wi muini ni ukuina rwimbo hena mundu wi hau wina ruracio hena mundu wi hau wina event fulani agagwita na renda uthi wine rwimbo ru no gakora mundu ucio ni agikuhe gabaca rwimbo ni turihaga na YouTube skiza no iturihaga reke njuge rwimbo ni rurimbia na mundu akenda hihi gucuti kwa muhiano rwimbo ngorwo to harika rwimbo ndirandika ani njui ni ngukarekereria hihi thabari ikoragwo ihana kana hihi kwa muhiano kuruta audio na video ni undu wa hihi aria mara mundu wina rwimbo na ni arenda gukorwo akiruta ngumwira mundu wina rwimbo ri mundu uria mbere mundu wako wina rwimbo ri mundu athiaga kwi producer akambaga gugithakirwo audio arikia guthakirwo audio tondu ciuria icio ni ciuria ciukaga muno thimu-ini ugakora mundu ndina rwimbo gwika atia gwina rwimbo ngwambiriria ha mundu wina rwimbo ambaga guthie wethaga producer agakwira mundu Ben Githayo uthakagirwo rwimbo rwaku no Jose uthakagirwo rwimbo rwaku no ni no nyende uria njiguaga ngita ya Jose njega ni ingenda ubatio kwa mundu tocio ni renda angikorwo ni wendete ngita iria huragirwo kana producer wako uria thakagira rwimbo ri no uhurire thimu njuri emiri kuri uthiaga studio niko tondu ringi maita maingi mundu uthondeka aria matuthakagira audio tio moyaga video although one gukiria andu aria makoragwo mena audio ni maguthakagira audio na mundu ciaga kuera video mundu ria oringi hihi hena muini hau renda kwambiriria kuina na wina rwimbo wambe uthi uthakirwo audio wathakirwo audio ucoke wethe mundu wa video nigetha agikuerega video kega nigetha ona wagiturehera guku Inoro tugithake niguo hii ta audio ni ta mbeca cigana uguo na video no ne mwone kuga ni mbeca cigana tondu rĩngĩ ũrĩa kũrĩa Beni athiaga tikuo thiaga kũrĩa Jose athiaga tikuo ni thiaga koguo itingĩkorwo atĩ nĩ bei imwe nĩ bei tofauti so nĩ gũkũringana na kũrĩa mũndũ ũcio athiĩ tondũ rĩu ingĩkorwo ndĩrauma haha nĩ nyendete ngita ya Mũhando rĩ seriously nĩ gũkĩhana na Beni agĩthakĩrwo gũkũ Nairobi no na hena nĩ ngũingĩra ndege rĩngĩ athakagĩrwo kwao TZ koguo nĩ gũkũringana nĩ kũrĩa mũndũ athiĩ arĩ mũndũ ũrenda aruta rwĩmbo mũthĩ ruhiti ni akuona ruo ni akuona ruo tondu reke ngwire yes ni gukiriringia amwe mainaga ina rwimbo rumwe na rukahiti no riu ni unginjuria album iria ndainite nigetha menyekane ciari nyingi muno ciari nyimbo cigukinya album cigukinya ta 4 5 na nona hindi yo twainaga nyimbo 6 kana 12 ndona ciari nyimbo nyingi muno riu tiga tha ici mundu raina rwimbo rumwe ugakora ararutira wira rwimbo rumwe tu twainaga nyimbo icio ciothe no ugakora waina nyimbo icio ciothe ni mbeca ni ciarika no hau rwimbo-ini kana CD niyo uinite nyimbo ta 6 no gutire na rumwe ruikaine ona andu anyu ngimera maine matiui
Riu mundu ria wi hau kana muini ria uroka hau na rauga aterenda kuina na amenyeke ndikuga andu matimenyekaga ni kuri muini uinaga na akamenyeka no rimwe I think ni hakwa ingiurio ungiina na nduramenyeka uthi uguo kinyo na Ngai ni aroraga kona mundu uyu ni akigeria muno reke kigaka kahiti niguo na Ngai no agituma eterere ningi ni wega ga process kau ni kega muno tondu uria wainire rwimbo rwa mbere na rwaga kuhiti rwa keri nduinaga uguo ni ugeragia guthondeka tumahitia ni ugeragia guthondekerera ugoka uthondekete tugicokereria tondu ira twambe tuikiria tugicokereria ni ngwenda undaririe hihi nao airetu na atimia aria makire industry ino ya wini ni mathina mariku makoo magitungana namo kiugo kunjokeria ona twacokereria twambe tuikirio hanini mwirori wa Inoro TV no ndugathie kuraya ni turacokereria ndagika o nini tu. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Njitagwo Charles Maina Kamau, mwonjoria mwena wa Ruiru. Nindokire guku gwa Top Care na ngigura kĩea gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte. Na nĩ ndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 kana tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Care, nemo shie waku mwe hakeku wa waigithia. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati moraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo hari uri hatari marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Maria tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Igoti nene kuga Senate nĩ arũmĩrĩire watho kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza. Mutino wa barabara mwena wa Migamoro gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 14. Spika bunge cierĩ kũria mũingĩ ũrĩmĩre ũrũmwe ũrĩa atongoria maronania.
na thirikari ya Nyandarua gwĩtĩkĩra gwethera arĩmi a irio nyũmũ thoko ya magetha mao. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza, siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Amai akorwo ni uranyona uria hana kana ui haria uri tondu njitikitie wi muoyo ndaguthaitha njokerera ni ndiramuthaitha oke Ngai amuonanie oke ni ndimwetereire o uria ari ukahana ni njitikirite. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Acio mwanya orege mwirori wa Inoro TV ni twacokereria na twathie na mbere na kwaraniria hi tukiurania muturire wa andu aria makona igweta ukoragwo hana atia na nio maragithio na mbere magitutaragiria maundu mere matatu njui nginya we uri hau onae no urathoma maundu mere matatu na tondu turi imwe kwa imwe kuria mwena wa YouTube thome ndumiriri 2-3 ngona mundu wetirwo Joki ni arauga ni aratwirorera ari kuria bururi-ini wa Netherlands ngona Samburu 001 kiuria giki ni kia Jose wa Karura kiandike aroria uria Jose niki gitumaga aikare ehithite muno gukira aini ari angi nyago gwicokeria wona twaikia mwaro mwena uria ungi ngona mundu wetirwo Hezekia wa Nyoike aroria hihi ni wega muini wa gospel guthie kuina kirafu kuria gwikagwo maundu mataragocithia ritwa itheru ria Ngai. Kiu ni kia Beni, kiu ni giaku guga ni kia Beni. Kiorio ni Hezekia wa Nyoike. Wa mbere Hezekia ndimwire ni ndithiaga. So ni undu wa itumi ciakwa. Guga handu ni undu wa itumi ciakwa hakwa nie mwene ni ndithiaga. We aroria hi ni wega maitho-ini maku hi kwa muhiano we woni waku. Woni wakwa guga atiriri o mundu ni ari uria oi kana mundu ni ari guga atia ndigiuga ati ni oru na ndigiuga ati ni wega no nie hakwa na murugamo wakwa ri hakwa nie mwene ndita miri hakwa ndingihota guthie. Alright. Niki hihi kwa muhi kiuma kiega na Beni no nie hakwa guga atiriri ndikuga ni oru tondu kuri amwe aini aitu magithiaga na ti ati mundu ucio ni muru ati kana mundu ucio ti muhonoku ni muhonoku no ni nguga hakwa ri ni hakwa ni mwene na uria ndutitwo ri kana uria nderetwo ni aciari akwa ri njui hakwa ni nditamiri ti wega. Alright. Tutanaikiria hari kiuria ngukuritie hihi aire tu na atimia aria muri industry ino ya wini okorwo ni kigoco mugithi ni mathina hihi mari kuhi mugeragira. Aire tu na tumia ni tugeragira mathina maingi muno. No mathina maria makoragwo maria maingi muno ni kwendwo. Nguga ni kwendwo
kwendo nä gå tå maga å korwo å kä gerera maå ndå maingä må no tondå no å kore må irä tu må thaka må no må no må no må no å gakora må irä tu ta å cio ndarä må ndå na nä må thaka biå akä oneka no nä tondå rä ngä hihi må ndå å rä a hihi å ngä korwo hau akä mwenda angä thiä mwä re nä ndä rakwenda Wakarura akumwira Wakarura nä må thaka må no matirä nä ndä rakwenda we Wakarura heane for example na Wakarura akuona ta Wakarura arĩ na andũ na ti mũndũ akuona ta arĩ na andũ aingĩ nĩ ũthiaga ho ũgakora niĩ ndĩ na my friend wanjĩrire atĩ hena andũ mamwĩraga atĩrĩrĩ ũrekaga kũhika nĩkĩ ũrekaga gũkorwo na mũndũ nĩkĩ akĩmwĩra nĩ ũndũ itarĩ akĩmwĩra aca nĩ maheni we no thaka waku no ũrĩa nguonaga rĩ we nĩ kũmarega ũmaregaga ũgakora rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ rĩngĩ no gũkorwo wĩigĩte wega wĩ smart ũgekora rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkwenda na rĩngĩ hena mũndũ ũkwendete no nĩ aremagwo nĩ gũkwĩra tondũ nĩ onaga tori andũ aingĩ na rĩngĩ ndũrĩ kana ndũrĩ wacemania na mũndũ serious tondũ mũndũ ũrĩa ũcemanagia nake rĩ eciragia ũrĩa aingĩ na ndũrĩ ũgakora rĩngĩ nake mũndũ ũrĩa rĩngĩ tuwe wĩna mũndũ serious ũgakora na harĩa angĩ marakũ ũndũ ũcio nĩ mũru mũno tondũ nĩ wĩkoraga kinya andũ acio rĩngĩ wĩna mũciĩ ũgekora kinya nĩ ũragerera thĩna wa mũndũ ũrĩa mwĩnake ndara understand me haha mwena ũguo rĩ rĩu heana for example na Ben nĩ mũrata wakwa tũtuĩke mũthuri wakwa ndara understand Ben nĩ mũrata ũgekoraga atumia na airĩtu nĩ marĩ mathĩna kwanja mũndũ ũĩkaine ũgekora mũndũ bara ĩrĩa rĩngĩ mũthuri arũaga ta Ben hũthĩre Ben bara ĩrĩa arũaga nĩ kũũria atĩrĩ mwĩkaga atĩa na Mĩri mwĩkaga atĩa na mũndũ fulani no mũndũ ũcio nĩ ũrata mũrĩ ũrata wa kawaida ũgakora mwana wakwa mũthuri akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndindangĩmuona na Jose mwĩranaga atĩa no akariganĩrwo atĩrĩrĩ andũ acio mũrĩ arata ũgekora rĩngĩ nao andũ acio ngũkwĩrĩte ũhoro wao hau mbere nĩ kũrĩ airĩtu aingĩ mũno athaka ega biũ na makoragwo maikarĩte o hau kinya rĩrĩa mũndũ ũcio akona mũndũ ũngĩmwenda kana mũndũ ũngĩmũhikia no nĩ ũndũ wa kuona na maitho ma mwĩrĩ na kuona na maitho ũkona mũndũ ũrĩa ũthaka ũrĩa wake mũndũ ũcio ena ngari mũndũ ũcio ena ndangĩkorwo ndarĩ mũndũ na nĩ kũrĩ andũ angĩ wĩkoraga makiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na ngari ta ĩyo ĩkoragwo na Wakarura na ti kũgũrĩrwo no ũkona mũndũ ũcio atĩrĩ nĩ araruta wĩra no nĩ ũrenda kũtuonithia atĩrĩrĩ ndangĩkorwo na mbeca cia kwĩgũrĩra we mwene nĩ kũgũrĩrwo agũrĩirwo ũgekoraga nĩ tũkoragwo na challenge nene mũno ithuĩ ladies tondũ wakorwo na kĩndũ nĩ kũigwo nĩ kũgũrĩrwo nĩ woci yo gũkũ iguĩte tondũ ũkerwo ona mũndũ ũrĩa ndĩramonete nake nĩ wa woci na rĩngĩ mũndũ ũcio no mũrata ndwendũĩ koguo wendo kiugo wendo harĩ atumia na airĩtu nĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ handũ ũgakora tondũ nĩ wathiĩ kũria wĩra handũ nĩ tondũ wĩ mũirĩtu kana wĩ mũtumia wĩ mũthaka kana wĩ kĩ ũgekora ũkerwo nĩgetha gũthiĩ ũndũ fulani rĩ nĩgetha ũkĩandĩkwo kana nĩgetha ũkĩheo kawĩra kau rĩ ũgekora rĩngĩ mũndũ wĩ hau nĩ warakenda maũndũ mangĩ koguo nĩ mahĩtũkagĩra atumia na airĩtu nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ mũno rwathiĩ ũguo tũinĩkĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ hau hagweta mathĩna macio hihi nĩ ũndũ wa upcoming mũirĩtu nake ũngĩmwĩra atĩa hihi nĩ ũndũ wa mathĩna macio harĩ handũ harĩa ingiuga ndikũmwĩra nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ no kinya acemanie na maũndũ mau so long as hena mũini ũkĩte na hau kana ona to kinya akorwo nĩ mũini mũndũ ũkĩte na hau hena maũndũ no kinya ũcemanie nao ti atĩ maũndũ mau atĩ nĩ ũkũmaskip kana kĩ no kinya ũcemanie namo koguo no ndĩmerire meyũmie na mũndũ ehoke Ngai nĩ tondũ ũngĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mau mothe nĩ ũkũhota kũrũa mbara haya Akarura mathaa maitũ marathiĩ ũguo mainĩkĩrĩire na nĩ twathiĩ tũgĩthomaga maũndũ merĩ matatũ megiĩ andũ aya makoragwo na igweta makĩria gĩtaro-inĩ gitũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ngoikĩrie mwaro mwena ũcio ũngĩ wa studio nĩ ngatho mũno makĩria na tondũ mwakorwo mũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa airĩtu mageragĩra no nyende kũmenya arũme nao mageragĩra maũndũ marĩkũ Jose ithuĩ rĩ nĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ na ũngĩona ũkĩgerera maũndũ maingĩ wĩ mũndũ wa andũ aingĩ tondũ mũndũ ũtarĩ andũ aingĩ rĩ ũngĩgerera maũndũ-inĩ maingĩ ota hena kĩũria ũkũrĩtie na ndaigua woria wa Daisy na ndaigua wamũria kĩũria kĩega mũno no ti kũruta ngwenda kũruta no nyenda gũkirĩra hanini kana gũtathaũra o kidogo wamũria nĩkĩ gĩtũmaga ihiko nyingĩ cia maceleb cikoneka
itarugamite na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ngomba gũcokeria ngwĩre atĩ celebrity kana mũndũ wothe wĩigweta either wĩ mũtangathi ta wa Karura, wĩ mũhunjia, wĩ mũteti, wĩ mũini, kana wĩ mũndũ wothe wa gũtungatĩra mũingĩ, kũringana na research ĩrĩa njĩkĩte kana kũringana macio rĩu nĩ mawoni makwa rĩ, ndũngĩkorwo wĩ example ĩrĩa njega mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ ihiko. Nĩkĩ? Ti gũkorwo atĩ we nĩwe mwaganu mũno, tũnyitane wega mũno, ti gũkorwo we nĩwe mwaganu gũkĩra andũ arĩa angĩ matarĩ igweta, no nĩ gũkorwo, no nĩ kũringana na wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa wĩingĩraga wĩra wake thaa 2 cia rũcinĩ ũrĩa wandĩkĩtwo, akaumĩra thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, no oneke example njega mũno ya kĩhiko. Nĩkĩ? Gĩtũmi uma mũthenya agacoka mũthenya. Kĩrĩa kĩngĩtũma Jose Gatu turoneke ti example njega mũno yagiĩ kĩhiko kana ya maũndũ ma mũciĩ ona atarĩ mũru, nĩkĩ? Nĩ gũkorwo niĩ na niĩ nguma thaa 2 cia ũtukũ njoke thaa 10 cia rũcinĩ. Koguo ĩgakorwo atĩ kũringana na wĩra ũrĩa we mwene ũraruta rĩ, nĩguo andũ mapaintaga ĩkonania ta wĩ mũndũ mũru no ndũrĩ mũndũ mũru. Tondũ ta rĩu rĩ, kwĩna hunjia. Mũhunjia rutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ kũhoera andũ na gwĩka research ya Bible na kĩna maũndũ macio matiganĩte. Mũhunjia rĩ, nĩ ahũragĩrwo thaa 7 cia ũtukũ, akerwo atĩrĩrĩ, hena mwana wa hiũha mwĩrĩ, na mwene mwana etĩkĩtie mũhunjia gũkĩra ndagĩtarĩ. Tũnyitane. Amba kũnyita thimũ, auga mũhunjia wakwa, rĩu mwana ũyũ nĩ ahiũha mwĩrĩ. Na rĩu handũ ha wambe mũtware thibitarĩ rĩ, weciria wambe ũhũrĩre mũhunjia. Koguo ũguo atĩrĩrĩ, mĩrĩ harĩa, wambe mũgũthũkie kwĩ kwĩ mũhunjia. Hena kũrĩa ciana cikĩhoyagĩrwo ũtukũ na maũndũ macio, tondũ ahunjia nĩ marutaga wĩra ũtukũ na mũthenya. Koguo gakiuga atĩrĩ, hena mũhunjia kuoneka ta mũndũ mũru, mũhunjia wĩna ngumo. Nĩ ũndũ wake, nĩ tondũ wĩra wake nĩ wa ũtukũ na mũthenya. Tondũ ta rĩu ũgĩtĩirwo atĩ ũhoere mũndũ ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ rĩ, mũtumia waku rĩ, nĩ ekũelewa? Ndangĩelewa. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, macelebrity tena makoragwo marĩ andũ oru, matikoragwo marĩ andũ oru na matikoragwo marĩ andũ aganu, no kũringana na mawĩra mao na ateti. Tondũ kwĩna mũteti mĩcemanio ya ũtukũ, tita kĩrĩa rĩu no rĩu ũgakĩoneka atĩ macelebrity magagĩpaint tarĩ andũ oru mũno makĩria, no matikoragwo marĩ andũ oru, makoragwo marĩ andũ ega. Nĩ mawĩra maitũ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ben Gĩthae, nĩ kaũndũ karĩkũ kau wanerwo gagĩgũtura mũno nĩ ũndũ wa kũmenyeka hihi ona kana karĩtwa wanagĩtwo? Niĩ maũndũ marĩa ndanerwo matingĩgĩtarĩka, tondũ wa mbere ndanakĩrwo nĩ nyuaga njohi, na kĩndũ harĩ indo iria thũire mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ũndũ wa ũreri wakwa nĩ ũnyuaga njohi, tondũ nĩ ndirikanagia maũndũ maingĩ mũno, na nĩ perception nene mũno ndanakorwo ngĩũka ngerwo atĩ nĩ njohi ĩranyuo nĩ Agĩthaya ngakũna. Ũndũ ũcio ndanaigua ũhatĩrĩirie mũno mũno. Wa kerĩ, he mũndũ wathiũrũrũkire Rivaroli hĩndĩ ĩmwe akiuga maũndũ merĩ matarĩ mega makwa mahatĩrĩirie mũno, na nĩ ngũkwĩra merĩ. Wa mbere, agĩkiuga niĩ tondũ muonaga nyĩmbo cia Gĩthae ndarĩ hĩndĩ athũkaga, nĩ mũhoi wa ngoma. Ona nĩ atĩpĩte gakaseti ga CD tũgakĩgwetwo andũ arĩa mahoyaga ngoma na magĩkaga maũndũ mau. Ũndũ ũcio no wambire ũkĩhatĩrĩria ngoro yakwa mũno. Wa gatatũ, hĩndĩ ĩmwe wa Karura nĩ wega ngũhe ga story kau na ndagĩka ĩmwe. Thiũrũrũkĩte ũguo, tear gas nĩ yaikirio handũ ndarĩ, na yaikio handũ ndarĩ ngĩrwara ũthiũ mũno, ngĩgĩa mathundo. Andũ marĩ o hau rĩ, thutha wa wiki 2-3 rĩ, makiuga nĩ ndarwarire mũkingo.
he rĩu niĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩkũhega story ngĩheo wĩra twĩna Muigai wa Njoroge na Emikos Gay wetagwo wa Jitabue watwaranĩte na World AIDS Day na gũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ kũhũra mũbira na ciana cia kĩbĩra macereb tũirĩtu twĩho twĩtagwo ndiarikana rĩtwa rĩatu tũirĩtu matũhũrire mbaũ 11 na niĩ nĩ niĩ ndakĩhũrire mũno tondũ ndahutire mũbira ũcio maita matatũ no gũgĩtuĩka nĩgetha andũ metĩkĩre gũthimwo rĩ twambe tũgĩthimwo rĩu rĩ Muigai nĩ akĩonaga ndĩkĩrĩ na kaguoya akanjĩra ĩhĩ ambothiĩ na nĩngamwĩra ambothiĩ tũgĩgĩthiĩ Muigai agĩgĩthimwo mbere agĩũka akĩnyonetie result ciake akenete mũno thiĩ rĩu niĩ nĩ ndagĩthire ngĩthimwo ndathimwo ngĩona ndĩ sawa ndoire karatathi kau kũrĩa guothe nĩ makoragwo rivaroli ngĩthiĩ ngiugaga mugaga ndĩ na mũkingo ũkai muone ndĩ sawa na mũthiĩ mũthimo harathimanĩrwo na haha kĩũndũ kĩu kĩatũmire nginya njiguage ta ndĩ naguo nginya rĩrĩa ndathimirwo koguo rĩu andũ gũkũ no moke makũhũre na kĩũndũ na kĩũndũ kĩu nĩ kĩani affectĩte kwa ihinda nginya hĩndĩ ĩrĩa ndathimirwo nĩ mathaa maitũ mathiĩte mũno kiugo kĩa mũthia mũndũ gwĩtwo Jose na Ben nĩgetha tũkĩrĩkie tũthiĩte kwa mũndũ gwĩtwo Gĩtonga nĩ wa mbere no njugire nĩ ngatho njokerie Inoro ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta mũciĩ ũyũ shabiki aitũ arĩa othe mũkoragwo mũgĩtũbuata ngamwĩra nĩ ngatho mũno nĩ inyuĩ mũtũnyitĩrĩire na nĩ inyuĩ mũtũmaga tuone kĩndũ koguo tũgacokia ngatho mũno na tũkera Ngai athi na mbere na kũmũrathima nĩgetha mwatonga na ithuĩ no nginya tũtonge mũno makĩria koguo ngagĩcokia ngatho mũno makĩria niĩ na niĩ mashabiki nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra tondũ na mũgĩtũhũraga tũhana ũũ nĩ tondũ wa inyuĩ tũtingĩmuna mũtĩ Ngai amũrathime nĩ kũrũgama na ithuĩ na waini ndĩmere atĩrĩrĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ mahana taitu kũrĩa tũngĩhota kwĩgitĩra tũkĩmenyerere moro kũrĩ we Gĩtonga wa Wambui nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na niĩ haha niho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo na wambere wamwĩra njĩkĩrĩte gaturumo rĩ njoke nyambe njĩkĩrie Gĩtonga nĩgetha nake mũgeni wake korwo akiuga ũhoro nĩgetha tũke tuge ũhoro Gĩtonga kũrĩ we cia mwanya mũno makĩria wa Karura wa Nyũtũ mwerekeri wakwa aranjĩra tũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo hau ndereti itũ nĩ kũnjĩtĩkĩria tutuma na Mary Lincoln nĩ mũini na no mũhunjia nĩ mũtungatĩri nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na makĩria mũthenya ũngĩ niĩ yakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui twĩkĩrĩra gaturumo hau ndereti Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254.
View Travel. Dream, explore, discover. Fetch Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ o Spar Mall, First Floor Shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor, Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ũkatũthondeke ngothi. Hihi we hau na nĩ ũrathinĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82, kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Niweharĩrie kũnyita itemi thĩinĩ wa ũrigiti gũkũ Thika Institute of Business Studies. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Rika thĩinĩ wa Perioperative Theatre Technology ũkorwo ũrĩ ũmwe wa nyititemi a maũndũ megiĩ kũhonokia mĩoyo. Twarithia na mbere mũtaratara wa ũrigiti na health records na IT. Tuĩka gĩtugĩ kĩa ũrigiti na kothi ya health services support. Cenjia mũtũrĩre kũhĩtũkĩra community health, social work na community development. Intake ya April 2025 no irathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, a highway to future success. Karibu. Naitwa nĩ gũkuona. Nĩndakena. Ona ajoirie nako. Maheni. Yes. Tareke ona ningeyone. Nĩkĩ we? Niwe ngĩthiĩ kwa Brico Homes ndiendaga gũthumbũrwo. Ngũmĩraga wĩna gathaitũ ka Brico Homes. We nawe kũhanaga atĩ ndũnanjĩra. Etagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha mũigana wa 50 by 100 na iriganĩtie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora nĩ ngiri magana mana ma mĩrongo ĩnana. Deposit nĩ ngiri igana rĩmwe. Balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Oho twĩna broti mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa ngiri magana kenda na Juja Farm ngiri magana matano ma mĩrongo ĩtano. Ona kwenye huru gwa Kongo nĩ ngiri magana merĩ na deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Roiro Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Roiro Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Igoti nene kuga Senate nĩ arũmĩrĩire watho kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza. Mũtino wa barabara mwena wa Mĩgamoro gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 14.
Spika bunge ciĩrĩkũria mũingĩ ũrĩmĩre ũrũmwe ũrĩa atongoria maronania. Na thirikari ya Nyandarua gwĩtĩkĩra gwethera arĩmi a irio nyũmũ thoko ya magetha mao. Arimiaraho ya tariki 14 ngakihoka ati muthenya waku ni uthite na mbere na gutamburuka o toria ugutanyite wokira ndi haha ngoroge kumenyithia mohoro ma Inoro miaraho ritoria kwani wa Mbui wa Macharia. Na tukiambiriria munini wa President Kithure Kindiki ni acemanitie na gikundi kia abunge na maseneta kuma kaunti-ini kenda cia gitaru kia Mount Kenya kuria maririirie maundu kihiri thutha wa abunge aruna na aria manyitaga mbaru uria urari munini wa President Rigathi wa Gachagua kurutururwo kamiti-ini cia bunge iria maratongoragia. Mucemanio uyu ukite riri President William Ruto erigereirwo gutafanicira kaunti-ini cia Mount Kenya kiumia giukite. Kindiki akoretwo agicemania na ikundi cia aikari kuma kaunti-ini cia Mount Kenya makiria icigo-ini cia ubunge iria President atanyitwo gukorwo agicera. Kindiki augite ni maririirie makinya maria thirikari ikinyukitie gucokereria waki wa barabara cia Mau ona barabara ya Keno uguthie Marwa. Oho augite ni marire mitaratara iria thirikari igathikite kwagirithia urimi wa indo itiganite. Na tugithie na mbere igoti nene mucini wa Nairobi nirikindirite itua ria bunge ya Senate ria kuhagura governor wa Meru Kawira Mwangaza. Akirekereria itua riake mucirithania Bahati Mwamuya augite bunge ya Senate ni arumireire watho kuringana na gatiba. Igoti riugite governor Kawira ndatemanitie wira o wothe wa kuonania ati ni kwari na ngui hindi ya ndereti ya kumuhagura na ati ndereti iyo ni yahanyukirio. Igoti ritigwanire na Mwangaza ati ndaheirwo ihinda riganu ria gwitetera hamwe na guteaniria mateta ma ungania wa mawoni ma muingi. Munini wa governor wa kaunti ino ya Meru Mutuma Methingia aya riu kwihitithio na ihenya angikorwo Kawira Mwangaza ndekuhota kuhanda cira igoti-ini ria gucokia macira riko ihinda-ini riria riagiriire. Uyu ni thutha wa igoti guteaniria ihoya riake ria kwenda itua ria kumuhamurithia ritikarutithio wira urio. Na tugithie na mbere mutongoria wa thitango cia muingi Renson Igonga riu aruga ikinya riake ria kweheria macira igoti-ini rikoragwo rirongoreirie kuhonokia mbeca cia muingi makiria riria wabici yake yahithuria ati cira ucio nduri na wira wa kuigana. Igonga uria uratongoria mihango ya mathomo kuri muingi megie kiria wabici yake ikaga augite gutiri cira weheragio igoti-ini igoti ritetĩkanĩtie nake. Ona kuri uguo ni ikiti hoya akenda namba ya cirithania bururi-ini mongererwo na niguo rungu rwa kamiti yo kinyaniria wa kihoto guthugundo mutaratara uria ugutuithania ihinda riria rioya gutuithania macira ma mihiriga itiganite. Hakuna kesi mkuu wa mashtaka anatoa bila koti, hakuna hata moja. Nyingi hata tumejaribu kutoa wanakataa. Koti inakataa hii autoi. The DPP withdraws a case that he knows that this case, if it goes to full trial, this person will be acquitted. Sijui kama kwa nyinyi mnajua ni kwa mtu akiwa acquitted what happens? Anafanya nini? Atashtaki serikali. Na akishtaki serikali kwa sababu ni yuko high profile vile mnasema, pesa yenye anadai serikali kwa kushtakiwa na akawachiliwa kwa sababu tuko na ushahidi wa kutosha ni pesa mingi sana. The moment atapata hiyo award, lazima serikali itafute pesa, isimamishe kitu fulani ndio ilipe hiyo. Tugithie na mbere spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula nierite atongoria ati Kenya ni nene gukira mundu umwe na o mutongoria ena wigiririki wa gwaka na kugitira bururi.
Akiaria arĩ bunge-inĩ kũrĩa mararĩanagira irio cia hwaĩ cia kũhingũrana aithĩramu arĩa makoragwo bunge-inĩ hamwe na atongoria matiganĩte, ahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa bũrũri-inĩ hatarĩ na ũthutũkania wa kĩndini na nĩguo kũnyitanĩra gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mang'etheire a Kenya ona kũruta wĩra hamwe. Mwandĩki witũ Alice Wangui wa Maina ena riboti ĩno makĩria. Akiaria arĩ cikaro-inĩ cia bunge, Speaker Moses Wetangula ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ bũrũri ũtarĩ mathĩna maguo na akoria atongoria matige gũtindanĩra na ngayũkano iria ikoretwo kuo gatagatĩ-inĩ kao, akiuga kĩhonia nĩ gwĩciria ũrĩa mekũnyitithania a Kenya na kũmahe mwĩhoko wa rũciũ rwega. There is no single country in the world without challenges. Politics itself is competition. And when you compete, there are always times when you rough shoulder each other, you say words to each other that are not supposed to be said, but at the end of the day, we withdraw to reflect and think and focus knowing we have no spare country. Augite atĩ andũ arĩa marokĩrĩra mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ magĩte kuona bata wa ũiguano ũrĩa marandĩkanĩire na President Ruto, akiuga Raila ekire ũguo ena muoroto wa kũguna bũrũri hatarĩ na mwĩyendo. Those who are bastardizing Mzee Raila don't know what they're saying, because Mzee Raila has realized and said publicly that this country is bigger than any one of us. Igũrũ rĩa ũguo ahinyĩrĩirie bata wa gĩtarũ kĩa Afrika na makĩria bũrũri wa Kenya kwĩyũkĩrĩria ũthii-inĩ wa na mbere ona gũteithĩrĩria arĩa marĩ thĩ kwĩyũkĩrĩria nĩguo kũhukia thĩna na wagi bũrũri-inĩ. Everybody has a cardinal duty to ensure that the weak are protected, the strong behave responsibly to hold our country together. Nake minista wa marĩa matũrigicĩirie Adan Duale nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe bũrũri-inĩ na akoria a Kenya manyite President Baru nĩguo ahote gũkinyanĩria kĩroto gĩake gĩa kũnyitithania na gwaka bũrũri. Please support the call of the unity of our nation regardless of where we come from, regardless of our ethnicity, regardless of the religion we profess. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Bitok augite thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra arĩa othe maroya ibandĩ matirathutũkanio amu rĩu andũ marioyaga ibandĩ ciao hatarĩ marĩhi. Oho augite nginyagia arĩa othe marĩ mĩhaka-inĩ ya bũrũri wa Kenya onao nĩ magũkinyĩrio nĩ motungata maya ma kuoya ibandĩ hatarĩ marĩhi. Rĩu orĩtie a Kenya othe arĩa matarĩ na ibandĩ moe kamweke gaka kũihũria ibandĩ kuona rĩu iriumaga thutha wa thikũ 10 tu. Tukaweka katika mtandao na tukaweka katika rununu yako on your telephone. Ukitaka within 10 days umepata kitambulisho yako. Hiyo ndio maendeleo ambayo We want to make it very clear that there is no longer vetting. Vetting initially was being done in 22 counties. Not only Northeastern alone. It was many counties, including Migori, including Busia, including Trans Nzoia, including Turkana, including Marsabit. But since the president has said there is no more vetting, or has announced that there is no more vetting, then in all counties and in all our towns and cities, including Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kisumu, where vetting was being done, it has been abolished, and every Kenyan now can access an ID. Tugithie kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a gĩkundi kĩa MCA bunge-inĩ ya kaunti ĩno ya Murang'a atumia oro ũndũ ũmwe na andũ ethĩ hamwe na mũingĩ wa mĩena ĩtiganĩte nĩmeyumĩrĩtie na gũtetera mũmbunge wa Kiambu Ndindi Nyoro makiuga nĩ ndoro arahakwo nĩ wĩra mwega ũrĩa arutĩte mwena wa Kiharu na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria maugĩte nĩ thoni nyingĩ kuona atongoria amwe magĩũkĩrĩra Ndindi ũrĩa warĩ mũhari-inĩ wa mbere gwethera thirikari ya UDA kura makĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri.
Itũũra-inĩ rĩa Kamoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti ya Murang'a turacera mũciĩ-inĩ ũyũ wa Gilbert Thuo mũndũrũme wa mĩaka 39 na gũkora andũ a bamĩrĩ arata na itũũra macemanĩtie gũcakaya. Maracakaya gĩkuũ kĩa Gilbert Thuo ũrĩa nĩ ithe wa ciana 2 na wacemanirie na gĩkuũ gĩake mũthĩ wa kiumia hwaĩ-inĩ arĩ mbathi-inĩ ya Super Metro mwena wa Kahawa Wendani arĩ thabarĩ-inĩ ya gũka gĩcagi. Arĩ ngari-inĩ ya Super Metro akĩinũka. Nitugukorwo tugicokereria na riboti iyo tugacunga muhera ni tondu wa mitambo gukorwo igikiagarara watho. Na riu tugithie na mbere na riboti yake ha ni atu andu 14 ni makuire kiroko gia gukia umuthi kurumirira mutino wa barabara urio hanikire mwena wa Miga barabara-ini nene ya Naikuru guthie Eldoret. Ni mutino ukuruhanirie ngari ya matatu iria guthiaga mwena wa Nairobi na turera iria gukuite kahua igithie o mwena wa Nairobi. Hari 18 acio arume mauma 8 atumia 5 na mwana umwe toria mwandiki witu wa mohoro mwena ucio wa Moro Joel Kimani wa Njuguna aratariria. Harĩ 18 acio andũ 12 mauma ngari-inĩ ya matatu ya kambuni ya Kitale Shuttle gũkũ nao angĩ 2 mauma ngari-inĩ muthemba wa turera ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi mwena wa Moro Timon Odingo. Fikia saa 9 kulikuwa na gari lori ikitoka upande ya Eldoret inalenga upande ya Nakuru. Mbele yake kulikuwa na matatu pia ilitoka Kitale inaenda Nakuru. Kurerikana turera iyo ĩteire breki na gũcoka gũte mwerekera na kũgũtha ngari iyo ya matatu na kũraga arĩa othe mauma thĩinĩ. Na hii lori ili lose control ikaanza kuyumba ikagonga ukuta hii yenye imepasua barabara katikati, ikagonga hizo ukuta 20. Baada ya kugonga ukuta ilifuata hiyo matatu nini yake ikatoka hiyo container. The container was carrying coffee for export, na hiyo container ndio imeleta shida yote, ikalalia matatu na ikapeleka matatu mpaka kwa mtaro. As a result tumepoteza watu 13 na ikakuwa kazi ngumu sana kuweza kuwatoa. Tumeshirikiana na Red Cross Molo na polisi ambao waliofika hapa wa Molo, Salga na Nakuru, waliweza kusaidia pamoja na wakaaji wa area, tukaweza kutoa hizo mili ambao saizi ndio zimechukuliwa. Aikari maugite mitino ni ikoretwo ĩingĩhĩte na njĩra nene mwena ũyũ makĩũria rũhonge rwa gwaka barabara rwa Kenha rukorwo rũgĩthika mĩtaro mĩnene ĩrĩa ĩrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno nĩguo ngari cikahota kuona gwa kũrĩra nĩguo gwĩthemana na mitino ta ĩno. Hapo mbeleni kuna ni basi ambayo ilikuwa imeua watu hapa kwa hii mtaro ambayo imekuwa usuni. Mtaro imekuwa ni kama mahali penye ya kuua watu. Tunasema kwamba mara nyingi tumekuwa tukiambia Kenha wasibe hii barabara. Mara ya kwanza tuliambiwa wasibe hii barabara, hawakusiba wakafunika pale. Tunaomba kwamba wasibe hii barabara. Yani mtaro, hii shoulder ya barabara imechimbuka mpaka ndio imeua watu wengi. Ile ahadi ambayo walisema kwamba watatengeneza barabara hii kutoka Mau Summit, kutoka Rironi Mau Summit, uweze kuhakikisha kwamba hii barabara iweze kupanuliwa ili watu wakaweze kuenda sawa sawa. Kĩrĩa tũngĩũria thirikari nĩ mĩtaro ĩno ĩgũkũ kando ya barabara ĩthikwo nĩ tondũ nĩkuo ngari ciraga kũndũ gwa kũrĩa ciarenga mburĩki. Oho matereba nĩ moretio makorwo makĩgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene rĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria. Hapa mahali tunaita Miga ndio mahali basi iliua watu 17. So tunahimiza hawa wakifika area hii wawe waangalifu. Maya nĩmo matigari ma ngari muthemba wa matatu ĩrĩa ĩgũkuĩte andũ 11 othe magĩkuĩra mũtino-inĩ ũcio wa barabara gũkũ angĩ erĩ arĩa mauma ngari-inĩ muthemba wa turera onao magĩtera mĩoyo yao mũtino-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Nĩ ngatho mũno Joel, na tũgathiĩ na mbere na kwendithĩria family iria ciothe ihutĩtio nĩ mũtino ũcio thayũ wa ngoro mahinda-inĩ maya maritũ. Na tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi kambĩ-inĩ ya Embakasi arĩa magĩire mawathe mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kwamũkĩra indo cia kũmateithĩrĩria kũhũthia mĩtũrĩre kumana na mawathe ngũrani marĩa magĩire wĩra-inĩ wao. Mũbango ũyũ ũteithĩrĩirio nĩ kambuni ya Kenya Rail. Mũnene wa borithi akiuga rũhonge rũu nĩ rũgwĩkĩrĩra gũteithĩrĩria maabitha aruo arĩa mekora na ngero ciumanĩte na wĩra wao wa kũiga thayũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Nyambura wa Mũirũrĩ hena ũhoro ũyũ makĩria. Munene wa borithi Douglas Kanja aigĩte wĩra wao harĩ kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri nĩ ũkoragwo na mogwati maingĩ, na nĩ kumana na wĩrutĩri munene na wendo wa bũrũri ũtũmaga rĩmwe mekore hatĩka-inĩ. As a people, we are alive to the fact that addressing the above mentioned risks and hazards require a combination of preventive measures, continuous psychosocial and material support, and also voice for advocacy. Tumashini twa gũteithĩrĩria kũigua, mĩtĩ ya kũhota gũthiĩ, hamwe na itĩ cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ, nĩ imwe cia indo iria maabitha aya mamũkĩrĩte nĩguo kũmahũthĩria mĩtũrĩre. We will continue working towards a work environment where all officers, regardless of physical ability, can thrive. This means ensuring that our officers and our offices, training programs and operations accommodate each and everyone. Rũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Rail ahinyĩrĩirie wathe ti kwĩremwo, ũguo maabitha acio matibatiĩ kwĩmena, kuona nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wao na kĩo harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakũra. We are here to restore your dignity in our small ways, and of course to restore and enhance your freedom of movement. Tukiaria hamwe na maabitha arĩa mena mawathe nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩu, makiuga nĩ rĩa kuonania matiriganĩire, kuona thabarĩ yao ndĩkoretwo ĩhũthũ. Most of us we are expecting to resign, but I don't think there is an officer who is planning to resign, because already the inspector general has come up with a rehabilitative method of bringing officers back on the road. Ngiribotera Inoro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho Nyambura nĩ tondũ wa riboti na tũgĩthiĩ na mbere. Ataaramu ogima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte namba ya arwaru a higo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka, makiuga mĩrĩre na mĩikarĩre nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa maracũngĩrĩria kuongerereka kwa mũrimũ ũyũ. Itua rĩa thirikari gũtũma andũ no mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mũthingi ma ũrigitani nginyagia matũũra-inĩ, narĩo rĩrerĩkana kũhũra njeki mĩhang'o ya kũmenya arwaru a mũrimũ ũyũ wa higo ũtanehĩrĩria, ta ũrĩa mwandĩki witũ Boni wa Thuku aratarĩria. There is killings all over. Tomorrow it's one village to another village. Our people are dead. Our flocks are gone in thousands. And we're not seeing any action being taken. I want the relevant authorities to first of all ensure that we have sufficient security officers to not only guard us against